Agendia mwihoko amwe mahoya-inĩ. Agendia mwihoko. Father, PMC, YCA, wanakwaya na akristiano othe ndenda kũmũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mitha tũngĩtongorio nĩ YCA na matanya maitũ nĩ maya. Twenda kũrehe bamĩrĩ citũ ciothe, arĩa mahikanĩtie na arĩa matahikanĩtie, bamĩrĩ iria manyitithanĩtio na ũhiki na arĩa matanyitithanĩtio, na mũno ũcio matanyitithanĩtio makorwo a kũnyitithanio na sakramenti ya ũhiki. Nĩtũrenda kũtega arwaru othe, arĩa akũrũ na arĩa disabled, arĩa me mĩciĩ-inĩ itũ, tũthiĩ na mbere na kũmahoera arĩa matahotaga gũka kanitha-inĩ ũyũ witũ. Tũrenda kũhoera bũrũri ũyũ witũ na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma kũnyitwo kĩa hinya na kũragani na wĩici, na wa mũico tũrenda kũhoera kanitha itũ na atongoria othe. Agendia mwĩhoko amwe mahoya-inĩ. Uthamaki wa Kristo uroka. Uroka na njira ya Maria. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie ndi ciothe. Agendia mwihoko. Amwe mahoya-inĩ. Nĩndamwamũkĩra inyuĩ othe gĩikaro gĩkĩ gĩtheru mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgeneirwo nĩ TV ya Inoro hamwe na ũtongoria wao, na ithuĩ othe igongona rĩrĩ rĩtuĩke rũri rwa kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ othe o mũigana wa matanya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe na gwatana Muoyo Mũtheru iroikara na inyuĩ inyuothe. Ona muoyo-inĩ waku. Agendia mwĩhoko. Hamwe mahoya-inĩ. Hamwe mahoya-inĩ. Agendia mwĩhoko. Atĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani yanahũthĩka hihi na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Andũ makahunjĩre ũhoro ũrĩa mwega, magathiĩ makarora ndũmĩrĩri ĩyo ĩgatuĩka nĩ ĩkũgayania andũ. No hakĩrĩ ũguo rĩ, Ngai atwĩtĩte na njĩra ya mwanya. Ithuĩ na rĩtana ritũ gũtambia ũhoro ũrĩa mwega. Ona tũngĩkagerera mathĩna ma mũthemba ũrĩkũ, tũtikanakue ngoro, tũtikanae gũte mwĩhoko. Nĩ tondũ rũgendo rwitũ rwa wĩtĩkia nĩ kinya tũrũrĩkie. Father Peter Mugia wa Ithera, ndamwamũkĩra inyuothe gĩikaro gĩkĩ gĩtheru. Na nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru a kũrutĩra Ngai igongona itheru na ikaru, nĩ twĩtĩkĩre kũhera mathahu maitũ. Nĩ ngumbũrĩra Ngai kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ, tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Koguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe, na inyuĩ andũ aitũ. Mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, atũhere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩgũtuĩke guo. Tuhoe we Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũthondekeire arĩa makwendete mawega matonekaga. Iyũria ngoro citũ na merirĩria ma gũkwenda nĩguo tũkwende maũndũ-inĩ mothe na kũrĩ indo ciothe, tũkagĩa na ciĩranĩro ciaku iria twĩriragĩria gũkĩra maũndũ mothe. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga nawe na Mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gũtuĩke guo. Thank you. Kiumia kĩa 20 kĩa mwaka. Gĩthomo kĩa mbere gĩkuma Jeremiah 38 4-6 8-10. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩrori Jeremiah. Mĩthenya-inĩ ĩyo anene magĩkĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, twagũthaitha ũreke mũndũ ũyũ oragwo, kuona atĩ no kuogoyohia arogoyohia andũ aku, andũ a ita arĩa matigarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa angĩ othe, nĩ ũndũ wa ũrĩa aramaragĩria mohoro ta macio. Nĩ ũndũ nĩ mũndũ ũtagũcarĩria andũ aya wega tiga ũũru. Nake Zedekaya mũthamaki akiuga ũũ, towe ũcio e moko-inĩ manyu, amu mũthamaki ndangĩka ũndũ mũtakwenda. Hĩndĩ ĩyo makĩnyita Jeremiah, makĩmũikia irima-inĩ rĩenjetwo rĩa maĩ rĩa Malikia mũrũ wa mũthamaki, kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Magĩikũrũkia Jeremiah irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Nakuo kũu irima-inĩ gũtiarĩ maĩ tiga o mũtondo mũtheri. Nake Jeremiah agĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Ebed-Meleku o ũcio akiumagara akiuma kũu nyũmba-inĩ ya mũthamaki, agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki witũ, aya andũ aya andũ acio nĩmehĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩte Jeremiah mũnabii, o ũcio maikĩtie irima-inĩ. Nake hihi ti itherũ nĩegũkuĩra handũ hau arĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu, nĩ ũndũ gũtirĩ irio itũũra-inĩ rĩrĩ, gũtirĩ irio itũũra-inĩ rĩrĩ rĩu. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩatha Ebed-Meleku o ũcio warĩ Mũkushi, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya andũ 30 mũkarute Jeremiah ũcio mũnabii kũu irima-inĩ rĩu atanakua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 40. Icokia, Mwathani hiũha gũkĩndeithia. Mwathani hiũha gũkĩndeithia. Na nĩtũkũina Mwathani hiũha gũkĩndeithia. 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 Gũkĩndeithia. Gweterera ndetereire Mwathani, ũngirĩrĩirie, nake agĩkĩhingũrĩra, akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani, Mwathani hiũha gũkĩndeithia. Mwathani hiũha gũkĩndeithia. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkĩnyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Mwathani, Mwathani, yoha gũkĩndeithia. Mwathani, yoha gũkĩndeithia. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo, andũ aingĩ marĩonaga ũguo ne na magetigĩra, magwate kwĩhoka Mwathani, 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 ũkĩndeithia. Mwathani, yoha ũkĩndeithia. Na niĩ ndĩ mũndũ mũthĩnĩki, mũndũ mwagi, no Mwathani nĩ andirikanaga. We nĩwe ũteithio wakwa, ona nowe mũhatũri, we Ngai wakwa rĩ, ndũgakĩgonderere. Mwathani, Mwathani, yoha gũkĩndeithia. Mwathani, Mwathani, yoha gũkĩndeithia. Gĩthomo kĩa igĩrĩ, gũthoma marũa marĩa mandĩkirwo kũrĩ andũ a Aheberea. Ariũ a Ithe witũ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta ita rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũthiũrũrũkĩirie, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhatahĩtanĩro-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkĩrĩirie, o tũcũthĩrĩirie Yesu, ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkia ũrĩa twĩtĩkĩtie. We-rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩrĩirwo mbere yake, nĩ aikĩrĩirie ũhoro na kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo. Na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Rĩu-rĩ, nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Inyuĩ-rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkaura thakame mũkĩigia na mehia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Hallelujah. Mwathani, hingũra ngoro citũ nĩguo tũhote kũigua mĩgambo yaku ya mwana waku. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ ngũthoma injiri theru o ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka. Mio kũrĩ we Mwathani. Tũgũthoma Luka 12 turutie 49 tukinyie 57. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ erire arũmĩrĩri ake, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? No rĩrĩ, ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya? Anga mwĩrĩgĩrĩire atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ? Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ tondũ kuma rĩu-rĩ, nĩ kũrĩkoragwo andũ atano a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte, atatũ magakararia erĩ, nao erĩ makakararie atatũ, nao magakorwo matuĩkanĩte ta ũũ: mũthuri na mũriũ, na mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, na mũirĩtu wa nyina, na ningĩ-rĩ nyaciararĩ na mũtumia wa mũriũ, na ningĩ-rĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka guo. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini-rĩ, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ, na gũgatuĩka guo. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhanaga gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro o ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Na ĩyo nĩyo injiri ya Mwathani. Ũthamaki wa Kristo ũroka, tũmũkumie Yesu Kristo. Agendia mwĩhoko na hamwe mahoya-inĩ. O rĩngĩ ndamwamũkĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtheru mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia kĩa 20 kĩa mwaka wa kanitha. Tũkenerere Ngai nĩ gũtũkinyia hau atũkinyĩtie ithuĩ ndungata ciake, o ũguo atwĩtĩte na njĩra ĩtiganĩte, o ũguo agatũtũma tũkinyie ũhoro mwega kũrĩ andũ aingĩ na njĩra ĩtiganĩte. Andũ aitũ, mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko matheru nĩmegũtuonia na njĩra nene mũno makĩria atĩ Ngai agagwĩta, agakũhe wĩra wa kũruta, ũthiĩ kũrĩ andũ, andũ acio no andũ anyu, nĩ makũĩ na nĩ ũmoĩ. No rĩu-rĩ, maita maingĩ-rĩ, nĩkĩ twĩkaga? Nĩ matũ tũhingaga tũkarega kũigua, Tukahinga maitho tukarega kuona. Na nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya mwathani nĩ ndũmĩrĩri ya mwathani, ti ndũmĩrĩri ya mũndũ, nĩ ndũmĩrĩri ya mwathani, na nĩ kinya ĩkinye ũrĩa wothe Ngai ekwenda ĩkinye. Na nĩkĩo gatagatĩ-inĩ oro gaitũ agathutũkania, agathura ũmwe, kamwĩra thiĩ kũrĩ o andũ acio matwarĩre ndũmĩrĩri ya mũthemba ũũ. Ũhoro wa Ngai wĩ cama ũ atĩ nĩ ũhoro wa ma, no nĩ tondũ nĩ tũgũaga mũtino-inĩ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa, kwenda maheni, kwenda kũhenio. Ngai nĩ mwega. Kwĩrwo maũndũ marĩa mena cama matũ-inĩ maitũ o tũkĩmenyaga maũndũ macio ti ma ma. No ũhoro ũrĩa wa ma tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno meharĩirie kũhũra na kũnyũrũria na kũnyũrũria ndungata icio cia mwathani irehete ũhoro ũrĩa mwega. Ũguo nĩguo arata a mũthamaki megwĩka hĩndĩ ĩno ya Jeremia. Nĩ maigua ciugo cikĩmahutia mũno ũũ atĩ matikwenda kũigua rĩngĩ. Na koguo nĩkĩ megwĩka? Megwĩthugunda ũrĩa mekũmũnyarira. Na nĩ tondũ nĩ methugunda mekũmũnyarira rĩ, maruta mawoni maingĩ mũno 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 makĩria. No ndagĩka ya mũthia matua itua rĩrĩkũ? Matua itua rĩa kũmũikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩna ndoro, akuĩre kũu, anyarirĩkĩre kũu nĩ heho na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ekũheo. Cũthĩrĩria ngĩcoka ibuku rĩa kĩambĩrĩria kĩo kĩa 37, nĩ tuonire ariũ a nyina na Josefu makĩmũcirĩrĩra ũrĩa mekũmũgera ngero. Ngai nĩ mwega. Magĩcira maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, no mũthia-inĩ moigire atĩa? Tũmũikie irima-inĩ rĩrĩ akuĩre kũu. Ũmwe wao akiuga, na rĩu rĩ, ona tweka ũguo rĩ, anga ki. Mwaco akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa rĩ nĩ tũmoĩ, nĩ methiĩri na mathiĩ thũgũrĩ, ka tũtangĩmwendia ĩ. Mwaneyũria icio mbia ciathire kũ mamwendia? Nĩ magĩkire ũguo, gũikio irima-inĩ ũnyarirĩke, no andũ anyu mareka ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magera Jeremia ngero ĩyo nene ũguo. No ũma nĩ atĩ no ũngere ngero ya kĩmwĩrĩ, no mũgambo wa Ngai ndũngĩgiria ũkinye harĩa ũbatiĩ gũkinya. Ciugo icio cia atĩ ndũngĩhĩngĩca mũgambo wa Ngai ciĩkuo maandĩko-inĩ. Mũtheru Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo amwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nake anyitĩtwo makohwo nĩgetha matikae gwĩka atĩa, matikae gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ mwega, makĩohwo magĩikio korokoro-inĩ. Paũlũ amerire, yes, niĩ no mũnjohe magũrũ, no ũma nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai mũtingĩkĩoha. Njohai magũrũ, no kiugo kĩa Ngai mũtikũhingĩrĩria. Ona maikia Jeremia irima-inĩ rĩu, mũgambo wa Ngai no ũkũmakinyĩra. Ngai nĩ mwega. Atĩ nĩ tũkwĩyũmĩrĩria andũ arĩa matuĩkaga nĩ arata a mũthamaki, na acio nĩo mathiaga gwĩka ũrĩa mekwenda, makagera arĩa angĩ ngero na rĩtwa rĩa mũthamaki. Noguo nĩguo Jeremia ekuonio. No atwĩra atĩrĩrĩ, egũkirĩrĩria tondũ hena mũgambo wa Ngai ũkuma na woka, no ekuma athiĩ na mbere kinya arĩkie ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo arĩkie. Ona mamũnyarira, ona gerera mĩkuru ta nduma ya gĩkuũ, wĩra no ekũrĩkia. Ngai nĩ mwega. Na nĩkĩo mwandĩki na mũini wa thaburi aratũririkania wega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mwathani hiũha ũndeithie, mwathani hiũha ũndeithie. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩ mũnyarire, no mũgambo wakwa ndigwĩta mũndũ wĩ mũhuro wa riũa, ngwĩta Ngai, o we Ngai wanjĩtire Thiĩ kũrĩ andũ aya, thiĩ ndĩmatwarĩre ndũmĩrĩri, we nowe ũkũndeithia, tondũ aya angĩ nĩkĩ mareka? Nĩ kũnyarira. Yes, mekũnyarira mwĩrĩ, no matingĩhota kũnyarira mũgambo waku. Ndũmĩrĩri nĩ kinye kinye. Mwathani, hiũha ũkĩndeithia. Tũretane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ twaramenyera maita maingĩ mũno gũthiĩ kwĩra andũ a mũhuro wa riũa, ũka ũndeithie, ũka ũndeithie. Yes, nĩ rĩmwe kana mere twanaigua andũ makiuga, ĩĩ mũthamaki oke gũkũ gwitũ atũrehere barabara. Ngai nĩ mwega. Ũka gũkũ gwitũ ũtũrehere thibitarĩ, ũka gũkũ gwitũ ũtũrehere maĩ, ũke gũkũ gwitũ ũtũrehere thitima. Arutĩte kũ na ti ciake? Tũkarĩra mũndũ mũhuro wa riũa ndarĩ ũhoti, acio nĩ agũkũnyarira mwĩrĩ. Ĩtana igũrũ, ĩta Ngai, ũguo Jeremia etanire. Na nĩkĩo mũini wa Thaburi aratwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani hiũha ũndeithie. Andũ a mũhuro wa riũa no kũnyarira mekũnyarira. No akĩrĩ oro ũguo rĩ, mũtheru Paulo nĩ atirikane maita maingĩ mũno tũtikanae kũnoga twĩ rũgendo rwitũ rwa wĩtĩkia, rũgendo rwitũ rwa ũhonokio. Na nĩkĩo gĩthomo kĩa igĩrĩ marũa kũrĩ Ahibirania aratwĩra atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ tũrĩ rĩ, nĩ tũgũkinya na nĩ tũkũhotana. Ngai nĩ mwega. Tũgũkinya na nĩ tũkũhotana ona kũngĩthiĩ atĩa. Ciugo ici mũtheru Paulo nĩ acigwetete, kiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩ rũgendo-inĩ na nĩ ngũrĩ na nĩ ngũrĩkia, ndũkanae kũnoga. Nĩ tondũ wa kĩ? Aratwĩra tũcũthĩrĩrie Kristo, nĩ tondũ o ta ũrĩa ateng'eri kĩharo-inĩ maroraga karũrigi harĩa, nũ ũgũkahutia mbere ya ũrĩa ũngĩ atuĩke mũhotani. Ũguo nĩguo tũraririkanio. Twetĩkĩra gũcũthĩrĩria Kristo mbere itũ, nĩ tũkũhotana. Twarora mĩena tũrore andũ arĩa angĩ, no tũrĩhĩngĩcĩka. Ndĩmũririkanie, andũ erĩ mairanaga nũ ũngĩhota gũteng'era gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Makiga rũrigi harĩa mbere, magĩetha rebari ta gĩkunga, rũgama haha, huha biringi, makĩanjia gũteng'era. Mone nũ wĩna hinya gũkĩra kĩ? Gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mambirie ihenya. Ũmwe wao agĩciria nĩ atigĩte ũrĩa ũngĩ na thutha kũndũ kũndũ kũnene. Agĩciria ehũgũre one amũtigĩte kũraihu atĩa. Ndagĩka ĩyo ehũgũrire, magũrũ makĩhĩngĩcana ta magathĩ, akĩgũa thĩ. Ũrĩa ũngĩ akĩhĩtũka na agĩtoria. Ngai nĩ mwega. Andũ aitũ mũthenya oro mũthenya thĩinĩ wa rũgendo rwitũ rwa wĩtĩkia, twĩ rũgendo-inĩ na nĩ tũrathiĩ. We ũgũre na gũkũ wone ũhotete arĩa angĩ atĩa, mwena ũyũ ũngĩ ũhotete arĩa angĩ atĩa, hau nĩho ũkũhĩngĩcĩka na nĩ ũkũgwa na nĩ ũgũtorio. Ngai nĩ mwega. Cũthĩrĩria Kristo ũtuĩke mũhotani. Andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, Kristo agweta ciugo mata mũno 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 makĩria, atĩ mũgambo wake nĩ ũgũtũma kũgĩe na njatũkano, ona mĩciĩ no ĩkũhĩngĩcana. No akĩrĩ oro ũguo rĩ, tũrerwo twĩrute na mahinda maya tuone nĩkĩ gĩtwagĩrĩire. Ũguo tũhotaga kũhe ũtaũku maũndũ marĩa tũrona na maitho rĩ, o ũguo tũgĩe na ũtaũku wa mũgambo wa Ngai, ũtuonie mwerekera, ũtuonie gwa kũgerera. Atĩ nĩ kũrĩ mekũhũthĩra mũgambo ũyũ, kũrĩ mekũhũthĩra kiugo gĩa Kristo mathiĩ magathoganie arĩa angĩ. Tũtigetĩkĩra gũthoganio na njĩra o ĩrĩkũ kana ĩrĩa ĩngĩ. Andũ aitũ, nĩ muonete maandĩko na ciugo cia Kristo kinya mahoya makĩhũthĩka kũharagania andũ. Andũ magathiĩ handũ atĩ mathiĩ mahoya, makoya maandĩko, magathoma kũrĩa mekwenda gũthoma, marĩkio makahoya gĩikaro gĩkĩ, no gĩtanarĩka Mĩario ĩrĩa ĩkwario kũu ĩna haro, ĩna ngayũkano. Ithuĩ twĩtagwo andũ a Mũlembe, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma, ithuĩ tũrĩ a iria-inĩ, ithuĩ tũrĩ a Mombatha. No tũkwambĩte kũhoya handũ hatũcokanĩrĩrio nĩ mũgambo ũyũ, tũkainũka ũhũthĩrĩke na ũhũthĩrĩkĩte gũka ũtũgayũkania. Andũ aitũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũcũthĩrĩre tuone atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrĩ rĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩra tũgayũkanio nĩ mũgambo ũyũ? Ahunjia amwe magetwo magathiĩ State House, kahũthĩra mũgambo ũyũ, kahũthĩra mahoya. Tũkiuma hau twahaica ngari igũrũ, nĩ kĩnyũrũri, nĩ irumi, nĩ ngayũkano. Mũgambo wa Mwathani ũtũre ũtũnyitithanĩtie tũrĩ ithuĩ othe, ũguo tũnyitithanĩtio nĩ igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ tũgũtũra tũhĩngĩcanaga kinya rĩ? Ithuĩ tũregendia mwĩhoko, na nĩkĩo hingo ciothe mũgambo wa Ngai ũtuonagia njĩra ya kũgerera. Tũtikagayũkana orĩ orĩ. Ngai atũhete kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo. Mũthuri ũmwe gĩtiriha arĩ na mĩtĩ ĩtatũ ya mĩkorobia, na rĩrĩa onire nĩ gũthama thĩ ĩno, agĩta ihĩĩ ciake ithatũ. Ũrĩa wa mbere akĩmũkorobia ũmwe, wa kerĩ mũkorobia ũcio ũngĩ, wa gatatũ mũkorobia ũcio ũngĩ ũrĩa warĩ mũnini. Wa mbere agĩtua itua, tondũ nĩ aheo arĩ ũrĩa egwĩka. Nĩkĩ ekire? Akĩendia mĩkorobia na ihenya mũno, agĩkĩra mbia mũhuko, agĩcoka mũkorobia ũcio akĩũtema, akĩendia ngũ. Ngai nĩ mwega. Akĩrĩkania na kĩ? Na mũkorobia wake. Wa kerĩ kiuga atĩrĩrĩ, na niĩ wona mĩkorobia ĩno yerua, ona niĩ ngwendia njĩkĩre mbia mũhuko, no niĩ ndikwendia ngũ, ngũmunya kinya gĩthukĩ gĩkĩ njine makara, to mena mbia gũkĩra kwendia ngũ. Na akĩmunya mũkorobia wake, agĩcina makara na akĩrĩa mbia, na cia mũthia mbia icio ciathirĩire rwaka erekeire mũcatha. Ngai nĩ mwega. Wa gatatũ agĩkirĩrĩria, to mũkorobia wake ndwarĩ na mĩkorobia mĩru, kiuga nĩ egweterera. Na rĩrĩa etereire mũkorobia ũgĩkũra, akĩendia mĩkorobia, agĩetera kĩmera kĩu kĩngĩ, akĩrĩa mĩkorobia ĩngĩ, agĩetera kĩmera kĩu kĩngĩ, akĩrĩa mĩkorobia ĩngĩ. Atũire agunĩkaga o mũthenya o mũthenya, nĩ tondũ nĩ akirĩrĩirie, agĩtũra arĩa maciaro. Tũrĩ agendia mwĩhoko, na Ngai gũtirĩ kĩndũ atũimĩte. Tũtuĩke a gũkirĩrĩria ta mwanake ũcio wakirĩrĩirie, agĩtũra akenagĩra kĩrĩa ahetwo nĩ ithe. Ngai nĩ mwega. Tũgũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũthia, nĩ tondũ mwena na mwena, State House kana kĩrĩma kana irĩma kana Mombatha kana kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ kĩ kana kĩ tũkagunĩka nĩkĩo. Ũguni witũ nĩ gũtuĩka agendi a mwĩhoko. Ngai athiĩ na mbere gũtũhe hinya ũguo tũrotuĩka akirĩrĩria ta mwanake ũcio atũire akenaga, na ithuĩ kirĩrĩria witũ ta Jeremia tũtũre tũkenaga, nĩ tondũ tũtũmĩtwo tũtũme ndũmĩrĩri ya ũtũũro wa tene na tene. Tũngĩgacemania na maũndũ ma mĩthemba matiganĩte, tũgwĩka atĩa? Twainũka tũthome Thaburi ya 86, ihoya rĩa kũhoya ũteithio. Ndegera gũtũ gwaku Mwathani na ũnjokerie, nĩ ũndũ ndĩ mũthĩnĩku na ngabatara. Ndũkanareke ngue Tondu nĩngũtĩĩte. Honokia tondu ndĩ ndungata yaku na nĩngwĩhokete. Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ. Njiguĩra tha tondu we nĩwe Ngai wakwa. Ngũhoyaga mũthenya wothe. Canjamũra ndungata yaku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ndĩrahoya. Nĩgũkorwo we Mwathani rĩ, wĩ mwega na nĩũrekanagĩra. Nĩũtugaga mũno arĩa othe makũhoyaga. Hau njokere. Nĩũtugaga mũno arĩa othe makũhoyaga. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũthaithana gwakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ rĩ, nĩwe ngayagĩra, tondũ nĩũcokagia mahoya makwa. Tondũ nĩũcokagia mahoya makwa. Ngai aigue mahoya maku mũthenya wa ũmũthĩ. Aigue makwa, atũigue ithuĩ othe, na aigue mahoya ma Akenya tũgĩgwĩta. Aigue mahoya ma Akenya tũgĩgwĩta Mwathani. We nĩwe mwĩgiritio witũ. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũrũgamĩte na igũrũ arĩa tũkũhota. Tumbũre wĩtĩkia witũ ithuothe hamwe. Nĩngwĩtĩkia Ngai ũmwe, Ithe kĩhoti yothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani o ũmwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mũmwe, na mũciarĩ nĩ Ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, mũciarĩ ũtarĩ mũmbe, wa mũgĩre ũmwe na Ithe, wombithirie indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ, na nĩguo tũkahonoka, akiuma o igũrũ. Ire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru, he Maria thingi, na agĩtuĩka mũndũ. Nĩambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana, agĩtandiũrwo na agĩthikwo, na nĩariũkire mũthĩ wa ithatũ ũigana maandĩko, na nĩambatire igũrũ aikaraga ũrĩo wa Ithe, na nĩagacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ, ũnene wake ndũgathira. Ona muoyo mũtheru Mwathani, mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana, ũrĩa ũtĩagwo hamwe na Ithe na Mwana, na ũgocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi, na kanitha ĩmwe theru gatoreki na yarekio, nĩngumbũra ũbatithio ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, njetereire iriũka rĩa andũ akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩgũtuĩke guo. Mahoya ma kĩrĩndĩ arĩa mekũharĩrĩirio makuhĩrĩrie haha kameme-inĩ. Aarĩ na ariũ a Ithe witũ, mũgambo wa Ngai nĩguo ũtuĩkĩte wa gũtũiguithania nĩ ũndũ wa ũtũũro witũ. Rekei tũhoe na nĩguo tũtikanaremwo nĩ gwĩtĩkĩra mũgambo o ũyũ, na nĩgetha tũgĩe na ũtheri mũrũngarũ, na mũno makĩria tũgĩe na umithio nĩ tondũ wa ciugo cia Mwathani thĩinĩ wa maandĩko matheru. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwega ũyũ warĩkia gũtũtanahĩra naguo, na nĩgetha ũthikĩrĩrie mahoya maitũ, mathaithana maitũ, atĩ ona tũgĩkagerera njĩra iria nditũ tũgĩgũtungata rĩ, we ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Korwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda maitũ mothe, na njĩra iria ũtuĩte cia gũtungata nacio rĩ. Amwe tũtungataga tũrĩ athĩnjĩri Ngai, amwe amemerekia, amwe nĩ arutani, amwe nĩ mandagĩtarĩ, amwe me biacara-inĩ itiganĩte itiganĩte. Mwathani, mawĩra marĩa ũtũhete rĩ, marotuĩka rũri rwega rwa gũtungata, Na tũtekũmakio nĩ mĩgambo ya andũ arĩa angĩ-rĩ, ithuĩ othe tũrĩa no camba thĩinĩ wa ũtungata. Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Nĩtũrathiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho amwega na mũiguitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndathimi nyingĩ Ngai the kĩhoti yothe ũtũrathimĩte nacio. Nĩtũrenda gũgũtegera family citũ moko-inĩ maku matheru, tũgĩkũria Mwathani ũtuĩke wa gũtonya kuo. Mwathani, every family represented, Ngai ũrĩa ũtuĩka wa kũrathima nĩgetha Mwathani wega waku ũthiĩ na mbere na gũtamba Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩtũragũtegera ona street families, baba witũ ũrothiĩ na mbere na kũmahe wega waku Ngai, ũrotuĩka tu Mwathani wa kũmahitha na ithagũ rĩaku Ngai the kĩhoti yothe. Tũtegere Mwathani na ũtũhingĩrie mabataro maitũ Mwathani kũringana na wendi waku. Thĩinĩ wa bamĩrĩ icio Mwathani mwega kũrĩ na arwaru, tũgũkũria Ngai the kĩhoti yothe ũtuĩke wa gũtonya kuo na ũhoni waku, ũtuĩke tu Mwathani wa gũtũteithia na gũtũhe wega waku Ngai, ona gũtũhonia Mwathani nguraro citũ Mwathani iria ciothe mũndũ o mũndũ akuĩte. Mwathani ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. O rĩngĩ Mwathani tũgakwĩria ũtuohere mehia maitũ marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie namo. Mwathani tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia Mwathani. Tuĩka wa gũtuohera Mwathani, ũtũthikĩrĩrie Mwathani na ũtũringĩrie kũringana na wendi waku. Wa mbere nĩ kũririkana arĩa maragera through rejection, denial na betrayal Mwathani, maragũtetia ũtukũ na mũthenya Mwathani, makĩũria ciũria nyingĩ Mwathani. Tuĩka wa kũmaririkana, ũigue ikaya rĩao Mwathani na ũmahingĩrie kũringana na wendi waku Mwathani. Wa kerĩ nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa othe mathiũrũrũkaga makĩhunjia kiugo gĩaku Mwathani. Tuĩka wa kũmekaga wega, tuĩka wa kũmaririkana, kũmagitagĩra hingo ciothe. Arĩa mekũigua nĩ mahotwo Mwathani, maigua nĩ mathirwo nĩ hinya Mwathani, tuĩka wa kũmaheaga hinya, tuĩka wa kũmekaga wega na kũmarathimaga hingo ciothe. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha ũtũigue. Rĩngĩ Mwathani tũka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na kĩa ũtũũro. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũguo ũratũgitĩire wiki ĩyo yothe tũrarĩ nayo. Twagĩũka mbere yaku tũgĩgũtegera bũrũri ũyũ witũ mbere yaku. Twagĩkũria ũtũhe kĩheo kĩa mbura, ona ningĩ tũgĩkũria ũtuĩke wa kũririkana atongoria aitũ, ũmahe ũũgĩ wa kũhota gũtwarithia bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani ũtũigue. Nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani maya no manini twagweta na tũnua twitũ, mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩrĩria maitũ mega-rĩ mothe na igongona rĩrĩ nĩ twagwĩtegera. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tũhingĩrie ithuĩ othe tondũ tũrĩ agendi a mwĩhoko. Nĩ gũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mũciare wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ. Macio mothe tũrahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Asanteni, tuketi. Otoguo twaina mwathani amukira na umarathime tutongoretio ni anake aya na airitu aya ciana ici citũ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa YCA na ithuĩ othe o mũndũ na wĩrutĩri wake mbere ya Ngai. Amũkĩra twaruta na rwendo ithuĩ ũtũhete o mũigana wa wendi waku. Tũrathime, tũrathimĩre mawĩra maitũ ithuĩ othe, tũrathimĩre kanitha witũ, tũrathimĩre bũrũri witũ na kũrĩa tũmathaga mwathani wĩtĩkĩre tuone, na ithuĩ othe ũtũtue ndungata ciaku njigua njega na njathĩki. Amũkĩra meciria maitũ mega, amũkĩra ngoro citũ cia rwendo na mĩhuko itũ mwathani rĩ ndĩkanage gĩa kwĩguna ona kũguna arĩa angĩ. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Asanteni sana. So Hoyani rĩu igongona ritũ rĩamũkĩrwo nĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe. Mwathani nĩ amũkĩre igongona moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rũgoco na ũkumio wa rĩĩtwa rĩake, ona nĩ ũndũ wa agĩrĩru witũ na kanitha yake yothe theru. We Mwathani, amũkĩra matega maya maitũ marĩa maratũhotithia kũnyitana twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno theru, na nĩguo tũgĩkũrutĩra indo iria ũrĩkĩtie gũtũhe-rĩ, twagĩrĩrwo nĩ gũkwamũkĩra o we mwene nĩ tondũ wa Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Ciambatĩtie kũrĩ Mwathani. Tũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ũguo nĩ wega na nĩ kĩhooto. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhooto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩhoti na wa mĩrĩ na mĩrĩ tondũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa na maũndũ ma kũgegearithia ma magongona ma itandĩro na iriũka rĩake-rĩ, nĩ atũkũrire ũkombo-inĩ wa wĩhia na gĩkuũ, agĩtwĩta ũkumio-inĩ wa gũtuĩka kĩrĩndĩ kĩamũre, aruti akaru a igongona, kĩrĩndĩ gĩtheru na akĩoe, na wakwanĩrĩra ũhoti waku kũndũ guothe. We Ngai ũrĩa watũrutire nduma-inĩ na ũgĩtũtwara ũtheri-inĩ waku wa kũgegania. Kwa ũguo rĩ, twamwe na araika, araika anene, araika karĩrĩte, na araika athani, na mbũtũ ciothe cia ikeno na mũgambo ũmwe nĩ tũkũina tũgũtigithĩria tũkiugaga. Na ti itheru ũrĩ mũtheru we Mwathani, na ningĩ ũrĩ o gĩthima kĩa ũtheru wothe. Na kwa ũguo agĩrithia matega maya na ndathimi cia muoyo mũtheru, na nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya. Amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo agatarirwo akĩendaga-rĩ, nĩ oire mũgate agĩgĩcokia ngatho, agĩkĩwenyũranga, akĩnengera arũmĩrĩri ake na akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. O ũguo marĩkia kũrĩa-rĩ, akĩoya gĩkombe, agĩcokia ngatho oro rĩngĩ, akĩnengera arũmĩrĩri ake na akiuga, Oyani na mũmĩnyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩrĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wa nyina wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rehera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Nĩ twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana ikuona iriũka rĩake mwathani, nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia. Twĩkũgata tondũ no twĩtĩkĩrire tũikare harĩ we na tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage, na nĩ tũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo cogeremo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha gwĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Leo wa 14, mũthikabu witũ mũnene Philip Anyoro, ateithĩrĩria ake David na Simon ũrĩa ũroimagara kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na ithuothe gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona ningĩ ririkana aarĩ na ariũ a ithe witũ arĩa makomio mehokete kũriũka hamwe na othe marĩkĩtie gũkua, ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũgũgũthaitha na nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na Ngai Thingi Maria, Joseph mũthuri wake mũthinguma, arĩkio na atheru othe na kwani marĩ gũkũ thĩ. Nĩ tũkũgathĩrĩrie na nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti yothe, nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Na rĩu ta ũrĩa tuonetio na tũgathwo nĩ mwathani, nĩ tũkũmĩrĩria kuuga Baba witũ ũrĩ igũrũ, yaku nĩrĩkumio, ũnene waku ũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matuĩhĩtie, na ũtũteithie tũtikahotwo ũtaari-inĩ mũũru. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre nĩ tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, tũtithanie tha ciaku rĩ, tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia, tũtegwĩtigĩra ũũ kana kĩ, twetĩre twĩkĩte na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo, we werire arekio aku, nĩngũmũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ ĩ, rora wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre gũtũiguithania na gũtũcokanĩrĩria. O we ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Kristo ũroikara na inyuĩ inyuothe. Twambe tuge kũrogĩa thayũ, kũrogĩa thayũ, athuri thayũ, atumia thayũ, anake thayũ, airĩtu thayũ, ciana thayũ, gathanga thayũ, bũrũri witũ thayũ. Thank you. Tonei Yesu Kristo gaturume ka Ngai ũrothengagia mawĩhia ma thĩ na gũkena-rĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo twamũkagĩra irio ici cia Mwathani. We Mwathani ndirĩ mwagĩrĩru we ũtonye gwakwa no arie na mũgambo ũmwe tu na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Nĩ mwĩrĩ na thakame ya Kristo citũikania tũkona ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mahoya mbere ya komunio ni mũgũri wakwa Yesu ndetĩkia nĩ ngũheo mwĩrĩ waku na thakame yaku na muoyo waku we wĩ mũgima wĩ Ngai na mũndũ. Woi Yesu ndakumbũra kũrĩ thĩinĩ wa hostia theru ndakumbũra wĩ mũnene wakwa ndagũtĩa kũrĩ indo ciothe ona irĩkũ. Woi Yesu nĩ njũĩ ti itherũ niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mwaki-inĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkwamũkĩra niĩ no waria mũgambo ũmwe tu na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Woi Yesu nĩ ngũkwenda na nĩ ngũkwĩrirĩria ũka gwakwa ũtherie mwĩrĩ wakwa na muoyo wakwa ũgĩũke ũhinya waku na mathaũ makwa ũgĩũke ũiyũre ngoro yakwa nĩ ngũkwĩrirĩria. Arokumio Ngai Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na mweri-inĩ ma mĩaka. Mwathani Yesu, uniwe mioyo, uniwe mioyo itoleru. Na iosha moyo iliyotelama, mwili na thakame yaku. Yesu mũnene, wa igũrũ na thĩ, tũhotithie igoco Wetha gĩtĩo na kumio waku, na gũtũthamia na ciĩko. We ũkĩrĩte mawega mothe, ũkĩrĩte mĩago. Ũkeni wa ma ũrĩa ũkĩrĩte, ũkĩri mothe ma thĩ ĩno. Nĩtwakũgana nĩ wendo waku, wa gũtũthakara ũtheri. Ĩno nĩ nguma ya Ekarisia, na nĩguo ũtũgunage. Nĩtwagũkumia, nĩtwakũgoca, Nĩtũgwĩtĩkia ũtheri-inĩ waku na atĩ we nowe wiki. Tũrĩkwendete na ngoro citũ thĩinĩ wa Ekaristia. Yesu atwĩrire nĩwe mũgate wa rũciinĩ, na rĩu nĩaratũria, tũkĩtũmwĩra kũrĩ, tũgĩinya ngoro-inĩ. Weweterere kũrĩa itũragĩrwo, weweterere kĩrĩu kuhĩrĩria. Yesu, Yesu, Muoyo wa Yesu ndathime, mwĩrĩ wa Yesu ũhonie, thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie, maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie, ithandĩro rĩa Yesu rĩng'une, Yesu mwega ũnjigue, ũhithe nguraro-inĩ ciaku, ndũkanandekie ona rĩ, ũndeithie mbara-inĩ ya Caitani, ikuĩro-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku, hotithia ngagũkinyĩra, ũgathage na athure aku, magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Asanteni sana nyinyi wote kwa huo ushirikiano mwema. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri mwega thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njokie ngatho kũrĩ ciana citũ, anake na airĩtu aitũ, kũrĩ kwaya, kũrĩ ithuĩ othe, o mũndũ na itemi rĩrĩa atema na igongona rĩrĩ. Na njĩra ya mwanya tũcokerie Royal Media ngatho, Inoro TV nĩ gũtũng'erera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno, na mwacoka mũgeithie atongoria anyu, na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra kũhunjia wega wa Ngai na kũhunjia thayũ kũrĩ andũ angĩ. Bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayũ mũingĩ, twendane, tũtĩane na tũtũranie. Nĩ ngatho mũno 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 makĩria. Tũkũrĩkia igongona tũrĩkie biũ mau mangĩ nĩgetha makorwo nĩ mekũhoria mĩtambo, sawa, tũtigwo twĩka macio mangĩ tondũ maũndũ merĩ matatũ tũkũhingia. Nĩ ngatho mũno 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 makĩria, na tuge Ngai amũrathime na mwĩke wega, na harĩa hothe mwathiĩ mũrogĩa na maciaro ma wĩtĩkia, maciaro ma kwendana, maciaro ma gũtũrania, tũikaranĩtie wega matũũra-inĩ maitũ. Nĩ ngatho na nĩ ngatho na nĩ ngatho. He Ngai rĩ, nĩ harĩ ũtugi mũingĩ, na ningĩ rĩ, harĩ we rĩ, nĩ harĩ ũhonokio mũingĩ. Nĩ tũhoe. We Mwathani, ithuĩ arĩa twarĩkia kũnyitana na Kristo thĩinĩ wa sakramenti ĩno, nĩ tũgũkũhoya twĩnyihĩtie mũno ũtũiguĩre tha, na nĩguo tũhanane nake twĩ gũkũ thĩ, na tũhote gũgatũrania nake ikenero, nĩ tondũ wa Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Twatua gũthiĩ thutha wa maũndũ macio mangĩ, tũgũthiĩ na thayũ na wega wa Kristo, kwenda Ngai makĩria na kũmũtungata. Igongona ritũ nĩ rĩakinya mũthia. Na mũgĩe na mũthenya mwega, na mũgĩe na kiumia kĩrathime. Nĩ ngatho mũno makĩria. Rwĩmbo rwa kũrĩkia ibungo igĩrĩ, kameme kagwĩte kiugo, sorry, ti kameme, Inoro rĩgwĩte kaundu, and then mau mangĩ tũtigwo tũgĩka. Thank you very much indeed. No batha andũ a Kiambu matirĩ mariganĩrwo nĩwe Ciro wa Rĩabai. Hena mheshimiwa wĩtagwo Karema kuma kũrĩa Theta, marauga nĩ wahunjia wega mũno, marehoka na makaigua kana makerirĩria korwo he megũthikagĩrĩria mahunjio macio nĩguo tũtigacoke gwĩtia indo kũrĩa citagĩrĩire. Nĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Gĩkaru wa kũrĩa Kabunge, etagwo Gĩkaru Tosha wa kũrĩa Kabunge escarpment, no mũikare thĩ, etagwo Kabunge wa kũrĩa escarpment, arauga e kũrĩa escarpment rari Kĩrenga, arauga nĩ akena mũno na nĩ akenio nĩ ũrĩa wacinire makara atĩ ciathirĩire o rwaka itiathire kũnene. Karanja wa Migaa kũrĩa Golf Club nake akauga nĩ akena mũno na akauga nĩ arendekithĩria Kenya ũhotani, timu ya Harambee Stars nĩ aramĩendekithĩria ũhotani, atĩ narĩ korwo no mahotane o nĩ ũmwe wao na ciringi mirioni 2.5. Mama Celestine mena Sara Wanjikũ kũrĩa Gĩcuri marauga ageithĩria, kana Mama Celestine arauga ageithĩrio Sara Wanjikũ na sister yake in-law wĩtagwo Annie Wangũi. Bernard Njoroge e kũrĩa Gĩtengera nake arauga narĩ korwo timu ya Harambee Stars no ĩhũre mbaũ 2 na matikahũrwo nyingĩ tiga ĩmwe, atĩ onake angĩmĩendera ũhotani na matikarore mbeca iria maigĩirwo no matigĩrĩre game ya Kenya nĩ yakinya ikĩro iria ciagĩrĩire. Ciro wa Rĩabai nĩ ndĩrakuona. Ruth Wanjara akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Manguo Bushari kũrĩa Limuru, arauga marũgamirie mĩhang'o yothe mambe mathiĩ na mbere na igongona rĩa mitha. Nĩ hega wĩ Limuru kinya hau Manguo nĩ hendagio nyama, nĩkĩo ngwĩciria aranjĩra ngeithanie. Mheshimiwa wĩtagwo Karema akoragwo arũgamĩrĩire wodi ya kũrĩa Theta, arauga ũmũthĩ athoma ga Gĩkunga. Thengio mũno mheshimiwa, no mũthenya wa kiumia ũgatigĩrĩra nĩ watwara mũhothi, no nĩ ndĩramenya nĩ hauma na paybill namba harĩa ũguo nĩ wakĩhotha. Mbote Mũbĩa kuma kũrĩa Kanunga, ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mekũnjĩrĩte ngeithie batha atĩ atungataga kwao na nĩ mamũmicaga mũno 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 makĩria. Hena athuri nao me haha ũmũthĩ nĩ mang'athirie gũthiĩ mitha, makauga mekwĩrorera mitha ya Inooro macoke hwaĩ-inĩ makorwo makĩnyitanĩra na timu ya Harambee Stars. Etagwo Ngũgĩ wa Mwanĩki wa George, Ngũgĩ wa Gĩcũkĩ, show wao oro ũndũ ũmwe na mũthuri wĩ hau wĩtagwo Mũramba. Acio marĩ athaki mũbira ega no nĩ maikirie mĩaka, nĩ makũririe ũmũthĩ mawĩroragĩra ũgĩthakwo mĩtambo-inĩ kana TV-inĩ, makauga onao nĩ marendekithĩria timu ya Kenya ũhotani, makauga Team Kenya Harambee Stars. Acio othe nĩ arĩa twakorwo tũkĩnyitanĩra nao hamwe na Komo wa Kamũkwa na Kamũkwa wa Mũngai. Ndĩrakuona haha ĩ, we korwo nĩwe ũngĩaheirwo mũkorobia rĩ, ũngĩekire atĩa naguo? Ĩ, korwo nĩ ndaheirwo mũkorobia ingĩaũire ndĩũrĩmĩre njitĩrĩrie thumu ũciare maciaro maingĩ marĩa tũrĩrĩaga o mũthenya kana thutha wa ihinda, o toguo ũcio atuĩkire wa kũrĩaga o ihinda rĩamo makinya. Ĩ, na rĩu we rĩ, ta rĩu Kenya yahũra ũmũthĩ, ũrenda mahũrwo mbaũ cigana? Ũmũthĩ ndĩrehokera Harambee Stars mabunge mbaũ 3-1, koguo ndĩramehokera ũhotani wa mbaũ 3-1. Geithania. Ndĩrenda kũgeithia mami witũ Ann Njeri wa Kimani, my loving mom, thaa ici e nyũmba, ndakorwo kaingĩ akĩigua wega, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega my mom. Ndĩrahoera bamĩrĩ citũ ciothe, arĩa me kũnene na arĩa me hakuhĩ, ona andũ aitũ arĩa othe me kũrĩa rũgũrũ, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na manene. Sincerely ndĩrahoera kwaya itũ tondũ nĩyo ndungataga, I'm the director of choir St Joseph. Thank you mũno, thank you mũno. Cege Kahũni wĩ kũrĩa Nyakĩo nĩ ndĩrakuona ũrauga onawe nĩ ũrendekithĩria Team Kenya ũhotani mũnene, no ũmũthĩ ĩkorwo nĩwe ũngĩaheirwo mũkorobia ĩ, we ũngĩawĩkire atĩa? Korwo nĩ niĩ ndaheirwo ingĩaũrĩmĩire wega, ndũitĩrĩrie maĩ, ndũitĩrĩrie thumu, ndũcoke ndĩũthondeke harĩa ndũgakuo nĩ kĩguũ. Wacoka wagĩciara makorobia mau ngakĩmendia na nyone ona mbia iria ngendia ngona nginya cia kũruta gacunjĩ ga 10. Ũguo we ndũngĩacinire makara na wendie ngũ? Ni korwo ndarĩ na mĩingĩ rĩ, ingĩacinire ĩmwe na ĩno ĩngĩ njĩke atĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mangĩacinire makara na maigue marĩ ega na mendie na mathirĩre o gũkũ ũguo. Ndenda gũtiriha na mũthuri wĩ haha. Werĩ makara wendirie kũ? Niĩ hakwa ndingĩendirie makara, ingĩendirie me makorobia tondũ gũtuĩkaga matunda nĩ mathondekaga mwĩrĩ. Tũkire gũkũ kwanyu ũmũthĩ, team Kenya ũrenda hihi ĩhotane na mbaũ cigana? Niĩ ingĩmendithĩria ũhotani na makĩria ũhotani wa mbaũ 5 nĩgetha timu ĩrĩa ĩngĩ magatũngana nayo makaigua guoya nĩ mbaũ iria mahũrana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thank you mũno Kagenyi wa marĩ marĩ, onawe nĩ ndĩrakuona ũranjĩra atĩ nĩ ũrendekithĩria team Kenya ũhotani. Kauga Harambee Stars till end, atĩ mũthake na mũtonge. Ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ, atĩ ũmũthĩ mathake na matonge, megũkorwo magĩthaka na timu ya Zambia, nĩ makualifaire, na koguo ũguo wothe nĩguo tũgwĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ. Hamwe na macio mothe twahunjĩrio mahunjio mega, twerwo tũkorwo twĩmenyereire na twĩbange wega, nĩ gũkorwo mwathani aroka na mwaki, na ndũrĩ wona kĩndũ kĩhiũ ta mwaki. Hamwe na macio mothe niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga, nguga atĩ ngũkũruta gũkũ kuma gũkũ kanitha-inĩ wa St Joseph Gathanga, ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kanitha-inĩ wa ACK. Tũragera bara ĩno ya Ndenderũ, tũcokete nginya Gĩtarũ, tũthiĩ kũrĩa St Mary's ACK, nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kĩgongona-inĩ kĩao, nao makorwo magĩtũtwarithia hau hangĩ mbere. Na kuma gũkũ Gathanga niĩ ndirĩ ũndũ nguga, no kwĩra andũ tũnyitanĩre hamwe na arĩa othe tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa harambĩ ya gũkorwo tũgĩcaria mbeca cia kumagaria Adamson Gĩkunga, ti Gĩkunga wa Kariũki, Adamson Gĩkunga. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra ithuothe hamwe nĩguo tũgĩteithie bamĩrĩ ĩyo maũndũ marĩa mothe na moritũ marĩa menamo, na hamwe na angĩ to ũcio tu, harĩ angĩ nao maritũhĩirwo, harĩ angĩ maremetwo nĩ kũhurũkia endwa ao, harĩ angĩ nao marĩ mathibitarĩ-inĩ matarĩ na mbiru cia kũrĩha kana matarĩ na mbeca cia kũrĩha mbiru icio. Tũnyitanĩre mũthenya wa ũmũthĩ tũmere mahone na ihenya, na arĩa mehereirwo nĩ endwa ao makorwo magĩcakaya na magĩo nĩ hinya ngoro. Arĩa angĩ nao akũrũ me mũciĩ, thengio mũno, nĩ tũramenya abatĩrĩ nĩ makorwo makĩmatungatĩra o mũthenya o mũthenya, gũthiĩ kũmahaka maguta ma arwaru oro ũndũ ũmwe na kũmamũkĩrithia. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka tiga kũrĩkia, ndĩrona cameraman tikoro haha akĩnjĩra nĩ karathira mwaki. Reke ngiuge nĩ thengio mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe, ndĩmũcokerie ngatho. Kwaya thengio nĩ ingĩ mũno, mauga atĩ nĩ mwaina wega mũno. Arĩa othe mekwĩroragĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Inooro TV YouTube channel, thank you mũno nĩ gũtwarana o kiumia na nginyagia mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ o kũrĩa Mang'u Parish. Ngai amũige wega, amũrathime, mũtũre na hinya ũcio, mũtũre na thayũ ũcio. Ngai amwende na amũtũrie hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki, DJ Covenant na ci mĩtambo nĩ yanyu. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria, mĩtambo ya horio, tũikare thĩ oro ũguo. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build Kenya's Nima ndiretĩkia nyũmba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo mburoti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited, twacagũrire hakiri thĩ. Nĩ ma. Na ũmenye investors makiumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ, twaneanire title deed nayo Sayoric marakua. Ũguo nĩguo percent. Ĩ makĩrĩkia ũguo rĩ, rent ya 70% na 30%. Njomo ĩno kwagira. Sayoric International Limited makoragwo kũrĩa Blue Shield Towers, 5th floor, Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794 005000. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Looking for the way? You will bring you the ultimate self-drive staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Get your way. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ugali brown inaendanga vizuri sana na vitu supu. Ukikula na kitu dry ama wet unapata inajaza mdomo sana. Lakini ukipata kitu ya supu ukachapa ile kasimu inaitwa utonje. Unatengeneza ugali vizuri, unaweka kwa simu ingine hapo. Unachota nayo hiyo supu. Unasikia tu hakuna hata kuchiu, inaenda tu hivyo. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Oh, Jehovah Shammah, Oreha. Ngĩigua kĩrĩro ũkĩnduthũrĩra ithima werũ-inĩ. Wĩ Shama, Shama, wĩ Jehova Shama, Shama ũrĩ haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Shama, wĩ Jehova Shama, Shama ũrĩ haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Ona mwaki-inĩ kũu nĩ ũkoragwo. Ũcio etagwo Teacher Beatrice. Thaa ici mekũrĩa Inoro FM. Thaa ici mekũrĩa Inoro FM. Na John Praise. Na mũndũ ũgwĩtwo Josephat Macharia. Nĩkuo maraina. Nĩkuo marathathaiya. Ndakorwo ngĩrora nĩ hĩndĩ na nĩ hĩndĩ ndamenya. Nĩ maũndũ marathiaga ngĩmenya. Ndakorwo nda-google Shama nĩ kuga atĩa. Oh, no. Nĩ tondũ nĩ wĩ Shama rĩ, niĩ ngwĩciragia nĩ ũrĩa ũngĩra mwathani nĩ ma wĩ Shama. Nĩ ũndũ kũrĩa niĩ nĩ nguonete ngeka maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngũcamĩte. Nĩ ngũcamĩte. Koguo wĩ Shama. No nĩ kuga atĩrĩ, the Lord is here. The Lord is here. Jehova Shama nĩ kuga Nĩkĩo arauga Shama, Jehova arĩ hamwe na ithuĩ. Arĩ hamwe na ithuĩ. Ah, very good. Very beautiful song. Otherwise twakorwo twakiuma kũrĩa mitha na nĩ twatwarithio wega mũno nĩ father hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga. Nĩguo. Na twacokereria tondũ ihinda rĩtarĩ kũraya tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa ACK St nĩ St Mary's. St Mary's Ngure. Ngure. Gĩtarũ. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Ngure. Ndambĩte kũrigwo nĩ Ngure Ngure. So twathiĩ kanitha-inĩ wa ACK St Mary's Ngure kũrĩa mwena wa Gĩtarũ. No mbere ndaya no tũgĩthome ndũmĩrĩri cigana ũna. Mambĩrĩirio nĩ Sarah Muthoni. Sarah watching Muthoni. From Nakuru. Thengio mũno. George Mbũrũ watching from Kaba. Thengio mũno. Anliz Jahan watching from Embu. Show iko lit sana, thank you so much. Moko mu oh Mokurene, Mokurene. Mokurene, arauga Mokurene. Kama kawaida Kangari well represented. That is county number 021. Watching from Meru, ũcio nĩ Paul Njoki, thengio mũno. Nelson Kimanga arauga nĩ Alex Munene. I am watching from Kirinyaga, Kagumo. Monica Ng'endo rĩ, Joyce Wanjirũ rĩ, na Stacy Wambui na Stella Rose Ngure, nĩ twageithio nĩo nĩ ciana cia mũndũ wĩtwo Monica wa Kariobangi. Nĩ twageithĩka mũno. Rĩu rĩ, mathiĩ ACK. Nĩ megũthiĩ ACK ihinda rĩtarĩ kũnene mũno. Mwerekeri, ACK twĩ tayarĩ? No kinya makorwo me me tayarĩ. Tayarĩ biũ biũ biũ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ rĩ, rekei tũguthũke kũrĩa ACK St Mary's Ngure mwena wa Gĩtarũ. Rogers, tũingĩre kanitha. Na tũkwambĩrĩria hau 7 tũthiĩ na mbere. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa wĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa ũngĩhingũra na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkaana rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe a thunagogi ya Shaitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ kũheenania maheenanagia. Atĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa wa gũkirĩrĩria-rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ ngũka o narua gwatĩria maũndũ marĩa wĩ namo, mũndũ o na ũrĩkũ ndakae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, nĩ ngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuuma kuo o na rĩ. Na nĩ ngamwandĩka rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa, o na rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa, o na nyandĩke ndĩmwandĩke rĩĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Ũrĩa wĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta kwaya nĩgetha moke magoce Ngai, coke tũthiĩ na mbere na service. Ũkai kwaya. Tuhurire kwaya ruhi rwega turugame na iguru nigetha tuthome injiri inasonga mbere injiri inasonga inasonga mbere injiri inasonga mbere inasonga mbere injiri inasonga inasonga mbere injiri inasonga mbere kwa wazee inasonga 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 mbere injili inasonga mbele kwa wamama inasonga songa inasonga mbele injili inasonga mbele inasonga mbele injili inasonga inasonga mbele injili inasonga mbele inasonga inasonga mbele injili inasonga mbele. No rekei rĩu tũkĩigue ndũmĩrĩri njega ya ũhonokio witũ tũrĩa tũkũmĩona thĩinĩ wa Injiri ya Luka mũrango wa 12 twambĩrĩrie gũthoma kuma kamũraini ka 49. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩ, njũkĩte gwakia mwaki thĩ, no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? No rĩrĩ ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya? Anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano, tondũ kuma rĩu nĩ ũrĩkoragwo andũ atano a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte, atatũ magakararia erĩ, nao erĩ magakararia atatũ, nao magakorwo matuĩkanĩte ũũ, mũthuri na mũriũ, o na mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, o na mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Nake akĩĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro-rĩ, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũkatuĩka ũguo. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka o ũguo. Inyuĩ hinga ici, nĩ mũĩ gũkũũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ o na matu-inĩ, no rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩria ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene, mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ wothe ũkonainie biũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ĩno nĩyo injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia na wendo Mũrũ wa Ngai, Mũrũ wa Ngai, Mũkũũri wakwa, akĩhonokia na wendo Mũrũ wa Ngai. Kanitha tũrũgame na igũrũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ũndũ wa gũcokera ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio nĩ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjaire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ othe, nĩguo monage mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Kahinda gaka nĩngũherĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tũikare ithe kanitha. Nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na ahotete gũtũkinyithia. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhe mwandĩki wa kanitha na nĩgetha oke atũnyite ũgeni agĩtũheaga maũndũ marĩa imenyithia ngũrani. Bwana asifiwe. Mũira akinyĩte nĩ ngwĩta Mothers Union na nĩgetha oke atũcokerie ngatho. Mothers Union. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega na nĩ rũcinĩ rwega ndĩ mwega mĩaraho ĩno nĩ ndĩraigua gũkenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩka wega. Njĩtagwo Agnes Nduta wa Gacerũ, ndarũgama haha nĩ tondũ wa gĩkundi gitũ kĩa manyina ndĩmũcokerie ngatho, ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ tondũ wa ũrĩa mwatwĩkire Sunday, mũthenya witũ warĩ wa Sunday, na mũgĩtũnyitĩrĩra na wendo mũingĩ mũno. Wa mbere ngacokia ngatho tondũ nĩ mwatũhoeire mũgĩũka tũkĩnyitanĩra service na twakinya hĩndĩ ya fundraising mũgĩtĩkĩra gũtũtuga na mbeca cianyu. Ngaigua tukwĩra Ngai arotuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka wega. Gĩkundi-inĩ kĩa manyina arĩa marĩ ageni ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya na ndĩmwĩre Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima tondũ wĩra wa Ngai ti wa ũkombo ona hanini. Ndĩna special thanks igĩrĩ ya mũtungatĩri witũ ona atarĩ kuo tondũ nĩ tũĩ atũnyitĩrĩire na njĩra ya magegania. Njoke icio ingĩ nĩ cia nyina wa Gacĩhĩ wa Ngũi nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire kũrũgama ithenya-inĩ rĩa maitũ ũrĩa tũĩ akũrĩte mũno na kũu mũciĩ. Wangũi akĩoya mũrigo ũcio na agĩtĩkĩra gũka gũtuĩka mũgeni witũ. Ngai arotuĩka wa kũrathima mũciĩ ũcio nĩ tondũ wa ũtugi ũcio mũingĩ mũno. Atumia twarĩkia mwĩtĩkĩre tũtithie getha twarie mau mangĩ. Ngai wa muoyo aromwĩka wega na aromũrathima. Mũrĩega kanitha, mwathani agocwo. Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana katika ibada hii. Ndarĩkia kuga ũguo ndiũĩ kana kwĩna mũgeni ũtũcereire ũrĩa ũtamenyerete gũthoma hamwe na ithuĩ on a daily basis or Sunday basis, ũrũgame tũkũ recognize. Okorwo gũtirĩ, haya henao, let's clap for them, tũmahũrĩre rũhĩ. Karibuni sana na thutha wa service no munyone for a cup of tea. Ndarĩkia kuga ũguo ndĩmũ welcome inyuothe arĩa tũrathoma gĩthomo kĩa ũmũthĩ and including our online viewers arĩa mũratũtazama mũthenya wa ũmũthĩ, mũigue nĩ tũmũkaribicĩte kanitha-inĩ ũyũ witũ wa ACK St Mary's Ngure. May God bless you. Ngai wa muoyo amũrathime. Notices nĩ igũka thutha. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha nĩ ihinda rĩega tũkũrũgama na nĩgetha tũtongorio nĩ gĩkundi gitũ gĩa praise and worship na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai na kũmũthathaiya. Praise and worship, kanitha nĩ tũrũgame. Haleluya. Mwathani agocwo. Tũrũgame na magũrũ maitũ arabu tũhũrie Jesũ rũhĩ tũgoce. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Ĩndi Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra no tani mũingĩ kumona ũgociro gũcoka. Ĩndi Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ĩndi nĩũmagitagĩra no tani Baba kumona ũgociro Jesu kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ ĩndi kumona ũgociro wĩrĩra Jesu rũhĩ tu. Aha. Ĩndi rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihota ĩndi ngumona ũgociro gũcokerera. Baba ngumo na ũgocira gũcokerera ciaku ciaimaga ĩndi ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera ĩndi tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho ĩndi arĩa thingu matũraga nĩ tondũ ĩndi arĩa arwaru rĩu nĩ moige ĩndi arĩa athĩni rĩu nĩ moige ĩndi arĩa marũndĩtwo moige ĩndi rĩrĩa methĩ no ta marũga Ngai tondũ nĩ njĩ ugĩrĩrie Jesũ wĩra karohe karosuthi ũguo ũguo ĩndi gũtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ ĩndi iria mĩrũthi na rũcinĩ Ngai agĩũkĩra rĩo mũgima wũi arĩa arwaru rĩu nĩ moige ĩndi arĩa athĩni rĩu nĩ moige wũi arĩa marondĩtwo ĩndi Jesũ ariũkĩrire Toma ũkahutia irema ciakwa ĩndi no gũkena nĩ arĩa metĩkagia ĩndi arĩa arwaru rĩu nĩ moige ĩndi arĩa athĩni rĩu nĩ moige wũi arĩa marũndĩtwo Ngai witũ karohe rwa Jesũ hũra rohe ũguo Sonye Ndatũire tana wa Erikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kahũro kagera debate ĩndi ndatũire tana wa Erikana ĩndi nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũro kagera ndimaite nĩ atĩa ĩndi ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Wĩrĩ na Jesũ karibu Sonye ũguo Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire ĩndi ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ĩndi ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩndi haha tũrĩ tiho tũthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie ĩndi nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga haha tũrĩ tiho tũthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie ĩndi nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai ĩndi ye maya nĩ marurume maya nĩ marurume o maya no marurume mairathimo ĩndi maya nĩ marurume maya nĩ marurume ĩndi maya no marurume mairathimo bure rĩ hakuhĩ hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega haleluya tiga warĩ mwana wakwa kĩndo herera thũ cia ngoro yakwa nĩcikiahotire tiga wandaragĩria njĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ igũrũ Wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria nginya makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri ĩra mwathani waku nĩ rwega cokeria Ngai ũmwĩre mwathani tiga ũrarĩ mwena wakwa thũ cia ngoro yakwa mwathani nĩ ingĩrahotire tiga mwathani ũrokire ũratuĩka wa kũndũĩra mbara nĩ ingĩinamĩte tiga nĩwe mwathani ũndũĩrĩire mbara ici ciothe magerio na mathĩna nĩ mangĩnjikũrũkĩtie thĩ no tondũ wa wega waku Ngai nĩ nũgamĩte ĩra mwathani nĩ mwega nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa we nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩ ndagũtĩa we nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa we nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rũrũ Ngai twauga nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai we nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe Ngai ũtũkuĩte na moko maku maiyũirwo nĩ tha kuma oro mũthenya wa Sunday na Ngai ũkagitĩra mĩoyo itũ ũkagitĩra maroho maitũ Ngai ona ũkagitĩra mĩĩrĩ itũ na mĩciĩ itũ Ngai nĩ tũgũgũtĩa nĩ tondũ wa mawĩko macio twĩkĩte twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte bũrũri witũ nĩ wega tondũ nĩ ũrathiĩ ũgĩtũheaga thayũ nĩ wega tondũ nĩ ũrathiĩ ũgĩtũrũagĩrĩra Ngai na twakũhoya atĩrĩrĩ ũtwehererie mĩtino ĩno ya barabara Nĩguo Ngai Ngai. Ngai ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku kwaria kiugo kĩa ũgitĩri thĩinĩ wa barabara citũ oi Ngai mĩoyo mĩingĩ nĩ ĩthirĩire bara na rĩu Ngai twaria ũgitĩri waku na ũhonokio waku thĩinĩ wa barabara citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa Ngai twarana na ithuĩ tũrũĩrĩre mbara kũrĩa twenjeirwo marima Ngai ĩtĩkĩra gũtũthikĩra twagũtĩa nĩ tondũ wa kanitha kanitha ũrĩa Jesu wakuĩrĩire kanitha ũrĩa Jesu oigire mothe nĩ mathira twagũtĩa nĩ tondũ wa kanitha wa thĩ yothe na tũkaririkana mabishofu aitũ na tũkamũririkana mũthikabu witũ mũnene wa province ya Kenya ona tũkaririkana bishofu acio angĩ othe ona mũbishofu mwene diocese ĩno the 6 Mount Kenya South Right Reverend Canon Charles Muturi wĩtĩkĩre kũmũririkana na iririkana rĩa mwanya na ũririkane atungatĩri aitũ othe a diocese ĩno ona ũririkane parish ũyũ witũ ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana Ngai Ririkana Akristiano aya o ibataro rĩa ũmwe witũ, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria, tũkinyĩrie tha ciaku na wega waku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa njĩra Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Woi na thakame ya Roho waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha arĩa mena taithi metĩkĩre kũrehe na arĩa maracokia ngatho. Rũgamai kanitha na pay bill, arĩa mararĩha na thimũ pay bill nĩ nyandĩke 533317 wandĩke taithi kana thanksgiving. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo, Jabezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamĩrie mĩhaka ya Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai tũhoe. We Ngai nĩwe mũrathimani, ũtũrathimaga na irio cia kũrĩa na cia kwĩhumba na cikaro citũ. Nĩwe Ngai ũtũheaga mawĩra ma kũruta, wendo wa kũmaruta ona hinya wa kũmaruta. Na rĩu maciaro ma mawĩra macio na mĩtungumanĩrie ĩyo, we Ngai nĩwe ũkinyanagĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ andũ aya Ngai me kĩgongona-inĩ, ona arĩa me kũrĩa mĩciĩ maratũigua Mwathani megwĩturanĩra na ithuĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi na pay bill ĩyo ĩ screen-inĩ. Tweturanĩra nao Ngai twagũthaitha atĩrĩ, wamũkĩre ngatho cia andũ aya othe Mwathani, nĩ ciana ciaku na nĩ ũmoĩ, gũtirĩ ũndũ wao ũtoĩ Mwathani. Nginya haha makinyĩte nĩ guoko gwaku na hinya waku mũnene, ũrĩa indo ici irokire moko-inĩ mao Ngai ti hinya na ũũgĩ wao, tiga nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai. Na rĩu tondũ Ngai nĩ megũgũtĩĩa na gwathĩka igũrũ rĩacio rĩ, na njĩra ya kũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, Baba ũringwo nĩ tha na ciĩranĩro iria wĩrĩire arĩa othe makũgoocaga na gĩcunjĩ gĩa ikũmi irokinyĩra andũ aya Mwathani. Ũromahe muoyo wa matukũ maingĩ wa thayũ na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha marĩre maciaro marĩa mekumana na gĩcunjĩ gĩkĩ marehe. Ũromahingũrĩra mĩrango ya irathimo ciaku Ngai nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa maruta rĩ, Ngai ũromahe thayũ mĩciĩ-inĩ yao, ũroririkana aciari ao kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩkĩ, ũririkane ciana ciao kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai rĩ, Honia andũ ao arĩa arwaru ngoro na mwĩrĩ. Kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai rĩ, theremia mawĩra mao, wĩgocithie kũrĩ andũ aya Ngai. Twamahoera wega waku. Kĩrĩa matigwo nakĩo nĩ kĩnini ma, ona gĩtigana mabataro mao Mwathani, nĩ ũndũ wa arĩa mametagĩrĩra, nĩ ũndũ wa ũtũũro wao wa mũthenya. Ngai nĩ twagũthaitha ũgĩtheremie, nĩgetha andũ aya magĩe na thayũ, mahe thayũ, mahe gĩkeno, marathime. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Rathimwoi nĩ Ngai. Amen. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha tuharĩrie ngoro citũ kũigua ũrĩa tuigue uge wa Jehova. Ĩtĩkĩra ithuothe tũrũgame na kwaya mũtũhe rwĩmbo. Tũrũgame kanitha. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia wandĩkĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩkahingũra. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, na atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte gũkaga ũngĩũhingũra. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Shaitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi no tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge wa ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria rĩ, niĩ na niĩ nĩ gũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kĩgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe, rĩgeria arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ ngũka o narua gwatigaria maũndũ marĩa wĩ namo, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na ũthũmbu waku. Ũrĩa wĩna ũrĩa ũgũtorania rĩ, nĩ ngatũma gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo ona rĩ, na nĩ ngamwandĩka rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa, ona ndĩmwandĩke rĩĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Ũrĩa wĩna gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai aria na ngoro citũ rĩu, nĩ tũgũthikĩrĩirie Ngai, we mwene bungũro ya ũtũũro witũ. Ũka Ngai nĩgetha ũhingũre mĩrango ĩrĩa yanatũũra ĩmĩhinge nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ. Ũka ũhingũre mĩrango ĩrĩa yanahingĩrĩria ciana citũ Ngai gũkinya wega-inĩ waku. Ũka ũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa yanagiria ihiko citũ Ngai igacĩrĩke. Ũka ũhingũre mĩrango ya ngoro citũ iria ĩtũũraga yũmĩte na ĩkarega kiugo gĩaku. Aria na niĩ Ngai nĩgetha warie na kanitha waku wa Ngure na thĩ yothe, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Naomba tukae, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngũgoca Ngai mũno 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 nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna Area Dean John Kĩhurunjo. Nĩ ngũkena mũno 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 Area Dean John nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno. Ona kĩgongona rĩngĩ yaku no ũgatũhe rũtha nĩ ũndũ wa gũka tũtungate kanitha ũyũ kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ mũbishofu wa diocese ĩno. Hakwa nĩ ngũcokia ngatho mũno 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 mũno, na tũkĩrĩkĩrĩria service nĩ tũgũkũhe handũ nĩgetha nayo ũgeithanie tondũ nĩwe ũrĩrĩkĩrĩria service, na no thaithe mũno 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 wĩtĩkĩro na kĩrathimo ũrĩtũhe. Bwana Yesu asifiwe. Ndaiga ũguo kabere nĩgetha wĩkĩrage hinya nĩ ũndũ wa marĩa ũkĩgereire na marĩa wonete. Bwana asifiwe. Arĩa tũtakĩoyaine, njĩtagwo Ngahũ wa Njũgũna. Kristo wa Ngai nĩ mwathi wa na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ngeneire Ngai mũno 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 nĩ ũndũ wa muoyo wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ nĩ mwerũ kwa gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũhana ta ũyũ. Mũthenya ũyũ mũmenye nĩ mwerũ rĩ, wĩtagwo mweri 17 wenana mwaka wa Ngai wa 2025, iria Ngai anginyanĩirie muoyo-inĩ ũyũ ndĩrona ũira atĩ nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa, na ndigaconoka. Inyuĩ mũtigatũma ngaconoka. Kumbũra Jesu nĩgetha akanyumbũra ona niĩ ngĩkaheo thũmbĩ ya muoyo ingĩkarĩkĩrĩria wĩra ona ũtungata ũyũ ndĩ thĩinĩ wake. Nĩ ngũkena mũno mũno toguo ndoiga kũheo mweke ũyũ nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ ACK St Mary's Ngure, njũke nĩgetha heane kiugo kĩa Ngai na twenyũra mũgate na tũnyitanĩre gĩkombe. Mweri ũyũ nĩ mweri wa mwanya mũno, mweri wenana thĩinĩ wa diocese ĩno itũ, Diocese of Mount Kenya South. Ngai ateithĩtie mũthikabu wa diocese ĩno Right Reverend Canon Charles Muturi agĩũka na thimu ĩno agĩtũikũrũkĩria kuma o kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai gũka tũtangathĩre kanitha wa Anglican wa diocese ĩno atĩ mũrango rĩu nĩ mũhingũre, mũrango nĩ mũhingũre, mũrango wĩ mbere itũ na wĩ mbere yakwa, mũrango ndũire ndĩraga ũhingũrwo nĩ Ngai. Te mweri ũyũ wenana nĩguo Ngai arahingũra mũrango ũyũ, mũrango wa kĩrathimo, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ihiko citũ, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ũreri wa ciana, ciana iria tũrarera, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa dinarĩ ya Kanyarĩrĩ, hau muge mũno, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa dinarĩ ya Kanyarĩrĩ, mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ACK St Mary's Ngure. Bwana asifiwe. Mũrango wa thayũ rĩu nĩ hĩndĩ thayũ ũkĩte. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maroria atĩrĩrĩ, ũraiga kwĩna thayũ na mũtungatĩri witũ athiĩ. Bwana asifiwe. Mũrango wa thayũ nĩ ũhingũrĩtwo nũ wa mĩciĩ, mũrango wa ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩrimũ ya ndĩra, rĩu nĩ hĩndĩ mĩrimũ ĩtũrĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa ngoro citũ ĩkũhonio nĩ Mwathani. Tathikĩrĩriani, tathikĩrĩriani. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3 rĩ, mũrango wa 3 mũraini wa 7 rĩ, Ngai agatha roho wake naguo nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia wandĩkĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru na ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna bungũro ya Daudi. Ngakĩrwo atĩrĩrĩ, ngahũ ngĩtĩka, ĩĩ thiĩ ngure wĩre kanitha ũcio wa ngure atĩrĩrĩ, nĩ ndaria na ndoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtheru na mwĩhokeku rĩ, nĩwe wĩna bungũro ya ũtũũro wao, nĩyo ĩna bungũro. Ũrĩa mũtheru na mwĩhokeku nĩwe wĩna bungũro, ti cibũ wĩna bungũro, ti mũthuri waku wĩna bungũro, ti mũtumia waku wĩna bungũro, ona ti acio mena kũu igũrũ mena bungũro. Ũrĩa mũtheru na mũkũmbi-rĩ, nĩwe woiga atĩrĩ, mũtiĩtĩkie, nĩwe woiga atĩrĩ, nĩ niĩ ndĩna bungũro ya Daudi. Bwana asifiwe. Ũcio mũtheru na mũthingu na ũtahana mũndũ na ũtarĩ maheni ta andũ a thĩ, tondũ twaragia maheni, ũkerĩra mũndũ kĩndũ ma na ndũhingagia ma, ũkuaga thirĩ wene, nĩ ngakũrĩha, na nginya ũmũthĩ mathirĩ ũcio ndũrĩ warĩha. Nĩwe ndĩrarĩria rĩu, nĩwe rĩu ng'etheire. We warĩire thirĩ wene na ndũrĩ warĩha, Ngai arogũteithia rĩu ũrĩhe. We wakombeire kĩndũ kĩnene ndũrĩ wacoki, we woire kĩndũ kĩeno na mĩcango ĩno mũthiaga ũgĩthiũrũrũka ũkĩoya mbia cia gĩtatĩ, na rĩu gwakinya hĩndĩ na ũkĩũra, na ũkĩũra na mbia ciene, na mwene mbia icio no akuonaga ũgĩthondekwo njuĩrĩ, mwene mbia icio akuonaga na nguo njerũ, mwene mbia icio akuonaga ũrũgamĩte mbucĩrĩ ũgĩthima nyama. Nduragwo mũno nĩ thirĩ ũcio wene warĩire. Ngai arogũteithia nĩgetha ũtuĩke wa mata Ngai wĩna bungũro. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, maũndũ 6 ngwenda twĩcirie ũhoro wa gĩthomo rĩu. Wa mbere nĩ nũ warĩtie ciugo icio? Nũ warĩtie? Nĩ Ngai mũkũmbi, nĩ Ngai mũhonokia witũ, nĩ Ngai mwene ithuĩ ũrĩa ũtũgete muoyo mĩaka ĩno yothe tũtũrĩte muoyo, mĩaka ĩno yothe atũgitĩrĩte kuma gwĩ ikuũ na ndwari. Ti andũ makuĩrĩire bara, na bara icio nocio tũragerera. Ti COVID ĩrokire ĩranina andũ, na nĩ ithuĩ aya, nĩ ithuĩ aya, nĩ ithuĩ aya matigari. Ũcio rĩ nĩwe mwene ciugo icio, koguo mwĩtĩkie. Ũndũ wa kerĩ aroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩna bungũro ya Daudi, niĩ nĩ niĩ ndĩna cabi, gũtirĩ mũndũ wĩna cabi tiga niĩ. Wa gatatũ akoiga atĩrĩrĩ, cabi ĩno rĩ nĩ ya kũhingũra mũrango ĩ, na mũrango ũrĩa ngũhingũra rĩ, no one can open it, no one can shut it. Mũrango ũrĩa ngũhingũra gũtirĩ mũndũ ũkaũhinga. Nĩ makene kana makũiguĩre ũiru, mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ Ngai, ndũrĩ mũndũ ũkaũhinga. Mũrango ũrĩa warongoreirio ciana ciaku, mũrango ũrĩa warongoreirio mũciĩ wanyu, rĩu nĩ ũkũhingũrwo wa irathimo na thayũ, na ndũkũhingwo rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũũhinga. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, mũrango ũrĩa ngũhinga rĩ, wa irumi rĩ, wa ndwari rĩ, cia ndĩra rĩ, na cia bamĩrĩ rĩ, na mĩario mĩũru yaririo, mũrango ũrĩa ngũhinga wa irumi icio rĩ, kuma rĩu na gũthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ ũgũcoka kũũhingũra rĩngĩ. Koguo thĩna nĩ wathira, ndwari nĩ yathira, mbara nĩ yathira, ona kũhara kwaga mbeca nĩ gweka atĩa? No ti kũrĩ andũ othe tiga kũhũra rũhĩ, nĩ kwa arĩa marehaga gĩcunjĩ gĩa kĩ, nĩ arĩa marehaga gĩcunjĩ gĩa 10, na arĩa megwaka mwaka ũrĩkũ ũyũ tũrambĩrĩirie ha, tondũ nĩ tũgwĩtio iturubarĩ. Brick ithuĩ tũtirarehe. Ĩĩ chairman ekũrũgama haha ũrĩa ũthurĩtwo. Nĩgetha twake mwako ũrĩkũ? Mwako ũyũ. Na mwambĩrĩrie gwĩtara rĩu kuma matũra. Tondũ mwako wambagĩrĩria andũ magathama kanitha. Mwako wambagĩrĩria andũ magathama kĩ? Na rĩu mwako ũyũ nĩ tũraka mwako ũyũ wĩ haha. Na nĩ ithuĩ generation ĩrĩa Ngai akinyanĩirie. Na Ngai nĩ mũcori, Ngai nĩ mũbangi mũno. Oigĩte mwako ũcio ũgoka mwaka ũyũ. Mwako ũyũ ũgoka mwaka ũyũ. Na mũmenye nĩ mũcori Ngai rĩ. Ndikenda kwenja mũthingi nĩ mũndũ ũngĩ tiga kĩhurunjo wa Wanjikũ. Ndingĩenda mũkaro ũcio warwo nĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ mũthingi ũrĩa ngũiga haha ngwenda warwo nĩ kĩhurunjo. Na arĩkia to gũtiarĩ wĩra ũngĩ rĩ. Acoke imagare athiĩ Ndagurĩ. Mwathani agocwo. No mũthingi nĩ wao. Msingi uko ima. Sasa nyinyi mtafanya nini? Mtarenga nginya mwaka ũcio ũkarĩka. Na tũgeta kĩhurunjo. Na niĩ ndĩ kũrĩa ngakorwo. Tũke tuone mwaka ũrĩkũ. Mũthingi nĩ tithuĩ twaigire. Nĩ tũkagoca Ngai wa theru. Na tũgakena mũno. Bwana asifiwe. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Now comes the serious business. Ngai agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, I know you. Niĩ nĩ ngũĩ. Niĩ nĩ ngũĩ. Ciĩko ciaku niĩ nĩ njũĩ. Mawĩko maku niĩ nĩ njũĩ. Ona ũguo wĩtuaga kũrĩo. Niĩ nĩ ngũĩ. Niĩ nĩ ngũĩ. Ciĩko ciaku niĩ nĩ njũĩ. Niĩ nĩ ngũĩ mĩthiĩre yaku. Niĩ nĩ ngũĩ ũrĩa ũkuaga wĩra wakwa. Niĩ nĩ ngũĩ wĩtĩkio wakwa ũkinyĩtie ha. Niĩ nĩ njũĩ mũrigo ũrĩa ũkuaga. Ona arĩa angĩ othe maga gũkũmenya. Niĩ nĩ njũĩ, nĩ ngũĩ. Ona mamwe makwĩgiĩ mũthuri waku atarĩ amenya nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ nĩ ngũ. Niĩ nĩ ngũĩ. Ũrĩa wekaga nĩ njũĩ. Mwainama hau. Marĩ ona mũthuri waku atarĩ eka atĩa? Marĩ ona mũkwandĩki atarĩ eka atĩa? Marĩ ona mũtumia waku atarĩ amenya athuri aya. Marĩ ona athuri atumia anyu matarĩ mamenya. Ngai aroiga nĩ amoĩ, nĩ akũĩ, nĩoĩ ngwatanĩro ĩyo, nĩoĩ biacara icio, nĩoĩ acio mũthiaga nao, nĩoĩ hwaĩ mũrarĩ kũ, nĩoĩ mũbangĩte kũ thaa inyanya ya ũmũthĩ, nĩoĩ Dithemba ĩno mũgũkorwo kũ. Macio mothe niĩ nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ na nĩ njũĩ. Nginya arĩa metuaga nĩ Ayahudi na ti Ayahudi. Arĩa metuaga nĩ Akristiano na ti Akristiano. Matirĩ wĩtĩkio mũnene. Kwaya-inĩ Ngai nĩ amũĩ. Ona mamwe maku andũ matarĩ mamenya. Na matirĩ mamenya ona wekĩra nguo ĩyo. Ona marĩa Ngai marĩa menjĩgie niĩ ngahũ. Ona ndĩna nguo ici, Wanjirũ wakwa atoĩ. Ciana ciakwa itoĩ na mũthikabu wakwa atoĩ. Ngai nĩ ekĩte atĩa? Ngai nĩ oĩ. Ũcio ũngĩ nĩ ũyũ. Rĩu mbere yaku nĩ ngĩigĩte mũrango. Mbere yaku he mũrango rĩu hingũrĩte. We tonyera mũrango ũyũ. Itua nĩ rĩaku. Tondũ mũrango ũyũ ũhingũrĩtwo na ũhingũrirwo. Arĩa maingĩrire nĩ ithuĩ. Arĩa maregire gũka matingĩingĩra mũrango ũyũ. Thinacara rĩrĩa rĩkinya mũrango wa kanitha ũhingwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcoka kũingĩra gũkũ. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte na ũtuaga ma gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ mũrango ũrĩkũ ũcio ũtũũro-inĩ waku mũhinge? Nĩ mũrango wa wĩra ũkaga wĩra. Kana ciana ikaga wĩra thutha wa gĩthomo. Mũrango ũcio Ngai aratangatha rĩu mweri ũyũ wenana. Wambĩrĩrie gũcokia ngatho tondũ wĩra nĩ ũkuoneka. Nĩ mũrango wa kwaga kũhika ũkĩaga mũthuri. No tũraga ũringagwo itherũ nĩ ng'ania na ng'ania. Na ng'ania kũringa itherũ agĩkũhe mwana ũreraga wĩ wiki no ũtũraga wĩ wiki. Ngai aroiga atĩrĩrĩ andũ a ngure mũtiĩtĩkie. Mweri nĩ ũrĩkũ? Wageithio ndũgetue. Wageithio ndũgeke atĩa? Tondũ Ngai otokorwo nĩ akinyĩtie mahinda marĩkũ? Nĩ mahinda ma kwaga mwana, nĩ mũrango wa kũgĩa ciana. Atĩ ciana nĩ wagire kĩhiko-inĩ. Ndũrĩ mwana kana warĩ na ũmwe wanenda erĩ nĩ agire. Athuri na atumia tathikĩrĩriani. Mweri nĩ ũyũ, ugai nĩ ũyũ, kahinda nĩ gaka, mũthenya nĩ ũyũ, ũtukũ nĩ ũyũ, ũyũ wĩ mbere itũ. Athuri na atumia twatangatha ciana igĩo. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩa ũkwenda, ũrĩa ũtekwenda eke atĩa? Twĩ hamwe. We ũtũraga ũgeragia. Mwĩna mũthuri gwa, I'm talking to husbands and wives. Nĩ mũranyita wega? Husbands and wives. Na mwanenda, gynecologist aigire ona nona, nake Ngai oiga atĩrĩrĩ ũrĩa mũtheru, ũrĩa wĩna bungũrũ oiga atĩrĩrĩ, mũrango ũcio nĩ mũhingo, mũrango ũcio nĩ mũhingũre. Nĩ thayũ wagire mũciĩ. Thayũ mweri-inĩ ũyũ, thayũ nĩ ũkuoneka. Gatagatĩ gaku na mũthuriguo, gatagatĩ gaku na arĩa mũciaranĩirwo, gatagatĩ gaku na nyaciaraguo, no we wĩna ikinya ũkuoya. Thayũ ũcio nĩwe ũkũũcaria we. Guo mũrango nĩ mũhingũre, itua rĩa gũkinyũkio ũthorete mũrango-inĩ nĩ rĩaku. We nĩwe thayũ wanyu na ng'ania, mũtigeithanagia nĩ ma. Mweri-inĩ ũyũ mũcario mũgeithie. Mweri-inĩ ũyũ mũcario mũgeithie ũcio. Ĩĩ ndĩrakwĩra ũmũgeithie. Tiga kuona tarĩ mũritũ. Ũrĩa ũgũthiĩ, ũrĩa wĩna hinya athiĩ o gwake. Ndoka gũgũcerera na gũkũgei, tondũ Ngai nĩ anjarĩirie atĩ mũrango witũ nawe wa kĩrathimo nĩ wĩkĩte atĩa? Na niĩ ndikwenda ũru na mũndũ. Na tondũ ndoka wagacerũri no katwarĩrĩrie. Ndoka gũkwĩra mwarĩ wa ithe witũ, niĩ nĩ ngwende kuma ũmũthĩ. Ona ngĩkwĩra thiĩ nũgũ ĩno. We wĩthiĩre no nĩ wahingia watho wao. Angĩgũkirĩra thutha ũcio tigana nake. Kĩrĩa kĩoĩ wakĩo woire thirĩ ũcio tũkwaragia. Hoya Ngai thiĩ ũmũtwarĩre ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa 200 waririo kanitha-inĩ. Na ndaigua nĩ ngwenda gũkũrehera. Nĩcio irĩkũ? Na ndakuongerera 100 nyina wa gacerũ. Oya 100 rĩrĩ. Angĩkwĩra thiĩ nacio nĩ ndakũheire na cirekanie thĩ to ngĩũrekire ũguo. Cioe no mwĩre nĩ wega ũcihurahure. Nĩ warega no githĩ ndiakũreha. Nĩ waiga thiĩ nacio. Ngai arogĩkũrathima na agũtheremie na nyingĩ. Gerera mbucĩrĩ ũgũre nyama. Thiĩ ũkarange ũrĩe. Tondũ thirĩ nĩ weka atĩa? Ũhoro wa thayũ nĩ wokũwetha gatagatĩ gaku nau na andũ acio mwĩtanĩtie. Kĩhiko-inĩ, kĩhiko-inĩ thayũ gũtirĩ, mũtiaranagĩria. Na tũraria mweri wa 7 tũroiga atĩa? Wa 7 nĩ mweri ũkũrarĩ wa ngiraji, nĩ wa 6. No ngiraji ndĩraga andũ akanyarĩre atĩrĩrĩ, ta thiĩ ũmũkore o harĩa arĩ. Wamũhe irio rĩ, ũmũkore o harĩa ũmwĩre atĩrĩrĩ, no ngiraji. No mũnyitanie. No mũnyitanie ona agũikomera, no ngiraji. No ngiraji. No ngiraji. Rũcoke nĩ ũkuona ũru ũcio wathira Ngai nĩ egũcokia thayũ. Biacara iria ciathũkire mweri nĩ ũrĩkũ? Rĩu mũrango ũkĩrĩ mũhingũre andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. Tiga gũtũra ũrĩraga, Ngai nĩ akinyĩtie maithori macio mũthia. Rĩu nĩ hĩndĩ mũrango wĩ mũhingũre. Ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio, ũthiĩ ũtonyere mũrango ũcio. Kĩrĩa kĩũrire nĩ gĩgũcokio. Ngai aroiga nĩ atũĩ. Rĩu kĩrĩa kĩngenia kĩnene mũno rĩ, nĩ atĩa tũngĩgĩka? He mahoya tũkũhoya. Mahoya ma kwĩnyihĩria Ngai. Mahoya matarĩ ma gũthitakana. We Ngai nĩ wonaga ũrĩa njĩkagwo. We Ngai nĩ wonire ũrĩa oigire. Tiga gũthiĩ gũthitanga andũ kwa Ngai. Nĩ atĩa rĩu Ngai atoĩ? Ona ũrĩa magũcirire hwaĩ ndũĩ, ũragweta o marĩa ũĩ, macio mangĩ ndũĩ. Na nĩ maingĩ mũno magũciragĩra na magacirĩra ciana ciaku. No Ngai nĩ onaga na nĩ oĩ. Tũhoe Ngai mahoya ma kũmwĩnyihĩria. Tũrute icunjĩ cia 10 tondũ nĩcio Ngai aretia. Tũtige gũtaranĩrio na arĩa mamũtunyaga indo ciake. Namo moko maitũ Ngai amarathime. Nĩgetha mwĩra ũrĩa wothe twĩrutaga na kĩrĩa wothe twĩhutagia Ngai agagĩtheremia. Nĩgetha maciaro namo marĩa megũka tũkamakenera na tũkahũthĩra indo citũ wega. Twakĩgatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa wega wake. Aromũiguĩra tha, arohingũra mĩrango ũcio ũtũũraga wĩ mũhinge kuma agu na agu. Mũrango ũcio arohingũra Ngai. Aroiguĩra mwana ũcio waku tha, aroiguĩra mũthuri waku tha, aroiguĩra mũtumia waku tha, aroiguĩra mamu wanyu tha na baba wanyu, aroiguĩra nyũmba yanyu tha, aroiguĩra ona bũrũri witũ wothe tha. Mũrango wa irathimo na thayũ Kenya tũtangathe nĩ mũhingũre rĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ ya thayũ tondũ mwene bungũro Ngai mũtũmbi nĩguo aiga na tũtuire andũ a Kenya tũkenere ũmbi wake na tũkenere bũrũri witũ ũrĩa Ngai atwĩrĩte twarathima aciari aitũ rĩ, bũrũri ũrĩa atũhete nĩ tũkaũkenera na tũtũre matukũ maingĩ. Mĩrango ya ikuũ cia bara nĩ yahingwo na gũtirĩ ũkũũhingũra rĩngĩ. Mĩrango ya abduction nĩ yahingwo na gũtirĩ ũkũũhingũra rĩngĩ. Mũrango wa ũmaramari nĩ wathira na gũtirĩ ũkũũhingũra rĩngĩ. Mũrango wa ikuũ na kwaga thayũ na kũiya mbeca ona cia thirikari na cia kaunti nĩ wahinga, ona kũiya mbia cia Ngai. Mũragathĩrĩrio thirikari na Ngai igĩte wewe nĩ ũndunyaga indo ciakwa. Mũragathĩrĩrio thirikari, amen. Ona arĩa maiyaga Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 ndũhere kuma ũmũthĩ kuma kiumia nĩ ũkwambia kũrehe kũ. Kamũtwe kanitha no ũtonge mũno korwo tũrute icunjĩ cia 10. Ithuĩ mũtiũ no tũtonge mũno. Ngai aromũhe wega wake andũ a Ngure. Ngai aromũhe thayũ. Nĩ ngũtigĩirie John ndagĩka 5 ciria ngũkĩoyaga cia kĩhunjio na nĩ ngwenda kũmwĩta haha nĩgetha John oke atũgeithie, Eria Dini atũgeithie na atũgeithia ona kĩmũgeithagia ndĩmwĩre ũndũ tondũ nĩ ũkĩiguĩte na nĩ ũkũigua from the horse's mouth. Ngai nĩ endete John mũno mũno. Ngai nĩ endete John mũno mũno ona kũmũhe inyuĩ mũtũrĩte mwĩ gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa Eria Dini John. John nĩ akuĩrĩirwo nĩ mamu wao na Ngure mũrarũgama nake mwĩ kũnene na mwĩ gũkuhĩ. Nĩ ndĩragĩkenire nĩ ũhoro ũcio ona ũkenetie mũbishofu na ũgakenia archdeacon witũ. Ũndũ ũrĩa mũrekire wa Ngure wa kũrũgama na John ũrarĩ mwega na mũnene. No aragĩthiĩ akĩhonaga mahoya maitũ no egwĩtia nĩgetha athiĩ akĩhonaga tondũ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mũhũthũ no nĩ ũhũthagio nĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ Ngai kũmũhe gũtungata gũkũ na kũruta mawĩra marĩa mothe ararutire. Ngai nĩ arahutirio nĩ wĩra ũcio na ũtungata ũcio na John bishofu athĩtwo nĩ Ngai tondũ nĩwe wathaga mũthikabu aramwa elevate aramũtua Eria Dean. Bwana asifiwe. Aramũtua Eria Dean. Ũrarũhĩ wega. Eria Dean. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na rĩu tondũ ndina rĩkĩrĩ o ĩmwe na gũtingĩikara Eria Dean ĩrĩ ndina rĩ, arakĩnengerwo ya ndagurĩtie athiĩ na haha Nairobi nĩkuo gũthiĩ gũtungata rĩu. Na kũrĩa athiĩ athiĩ gũkorwo kanitha wa Ngai wĩ rungu rwa mũbishop witũ Bishop Right Reverend Charles Muturi. Tũrĩ a nyũmba ĩno, tũrĩ a baba ũyũ rĩu nĩ ũkĩbatara mahoya maitũ maingĩ mũno. Nĩ twarĩtie na athuri a gũkũ na nĩ twarĩkanĩra mweri 31 nĩ Sunday ĩrĩa ĩroka tiga ĩno yũkĩte. Ndamũthaitha mũndũ agoka na gĩtuĩku rwake tugĩre mũtungatĩri Eria Dini John ũhoro nĩgetha ona inyuĩ mwĩ na nja mũratũthikĩrĩria mũmenye mweri 31 nĩ tũkoigĩra Eria Dini John kĩhurunjo ũhoro akiuma thĩinĩ wa archdeaconry ĩno na dinarĩ ĩno na parish ĩno nĩgetha athiĩ archdeaconry ya Riruta na dinarĩ ya Ndagurĩti na kanitha ũrĩa gũthiĩ gũtungata. Mũgoka na wendo tũmugĩre ũhoro wega agatambũrũkia guoko wega njĩre Ĩrĩa ndini wa ndinarĩ rathimwo nĩ Ngai rĩrĩa ngamũnengera rũtuĩku rwa ndinarĩ na ruo rũtuĩku rwa Mothers Union rĩrĩa rũkaneanwo atumia mathiĩ marũikĩrĩrie rũtuĩku rwa kama department na rwa Sunday school na rwa kwaya na rwa mĩceni na matũra motheri na kũrĩa na ndũkanugune ndũkanugune ndagũthaitha tũgĩka ũndũ ũcio matũra-inĩ na tũgĩka ũndũ ũcio department-inĩ na tũgĩka ũndũ ũcio kanitha-inĩ tũretha o kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa John agũtũtigĩra mũtikareke gũthithie ndira akiuma gũkũ kei atũgeithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Thank you. Ira dini. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you ira dini wakwa nĩ tondũ wa kũhe kamweke nĩgetha ndũgame handũ haha. Angĩkorwo kũrĩ na ageni njĩtagwo John Kĩhurunjo wa Njikũ. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ tondũ nĩmwe mũhonokia wa muoyo wakwa na tuoka na mũtumia wakwa harĩa. Ndũngĩrũgame weke ũguo andũ. Ĩĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa. Nĩngwenda kuga kuma rĩrĩa tũrĩgaine Jesu nĩanjĩkĩte wega, nĩatungatĩire ngoro yakwa ona muoyo wakwa na nĩngũkĩmũkenera mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ mũno. Ngoretwo ndĩkĩrĩ rũtha tondũ nĩmũkĩũĩ nĩndĩrathire rũtha kuma o mweri ĩmwe na ndagĩthiĩ rũtha ngĩkoretwo na rũtha rũtakĩrĩ rũhũthũ mũno tondũ mũthenya ũrĩa ndaribotire rũtha nĩguo my mom ahurũkire kũu ngĩkoretwo mũciĩ na nĩngũgatha Ngai mũno toguo ĩrĩa ndini ekuga tondũ rĩrĩa mami ahurũkire nĩmuokire na wendo mũnene mũno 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 makĩria na mũkĩrũgama na ithuĩ o nginyagia mũthenya wa Jumaine ũrĩa tũramũcokirie tĩri-inĩ mũtuonetie wendo mũnene mũno. Ithuĩ tũtiũĩ tũngiuga atĩa ta bamĩrĩ itũ and particularly niĩ na mũtumia wakwa na ciana citũ nĩtũraga ciugo cia ngatho ĩrĩa dini o hamwe na mũthikabu na archdeacon na atungatĩri othe na Kristiano nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonetie thĩinĩ wa gĩikaro gitũ. Rĩu nĩtwagĩtigwo na thirĩ mũnene mũno wa gũkĩmũrĩha tondũ thirĩ ũtakĩrĩhwo no wakĩ no ũrogi. Nĩngũhoya Ngai mũno ndakareke mũkuĩrwo no nĩngũhoya Ngai mũno amũhe mohiki na mothoni na magongona maingĩ mũno ma gĩkeno nĩgetha nga participate hĩndĩ ĩmwe njoke gwaku ngũrehere gĩkeno ta kĩu mũratũrehire thĩinĩ wa mũciĩ witũ na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Tũtigũkĩenda kuga maũndũ maingĩ na tondũ bishop nĩ wakĩndehete gũkũ na arakĩona nĩ wega akĩndware parish ũngĩ wa Ndagurĩti na ndinarĩ ĩyo ihoya rĩakwa no rĩmwe tu mwĩtĩkĩre tũtungate Ngai na makĩria ma mothe mwĩtĩkĩre project ĩno tũrambĩrĩirie haha na wendo mũnene ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ senior citizen nĩ golden age. Mwĩtĩkĩre project tũmĩnyita na moko merĩ na onakorwo nĩ ngũgĩthiĩ no ngwenda kũrũmĩrĩra mũno project ĩrĩa nĩgetha nyũmba ĩno ĩrũgame na nĩngũmũthaitha mũno na rĩtwa rĩa Ngai mũtikareke project ĩno ĩrũgame. Mwĩtĩke twakĩre Ngai nyũmba ĩrĩa nĩgetha kanitha witũ wĩgĩre na hinya na nĩ njũĩ tũtongoretio nĩ Ngai na inyuĩ mwĩho na wendo wa ngoro cianyu atĩ project ĩno nĩ ĩkũrĩka na tũgoka tũgwĩre dini ekuga tũke tũrũhie na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ mũtũrie wendo gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ mwatũria wendo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ mũgetagwo ciana cia Mwathani. Ĩya mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa mahinda ma ũndũ wĩgiĩ nyũmba ĩrĩa twarĩrio mũtaratara ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kũrũgamagia andũ haha tũkarehe bricks citũ. Ithuĩ mũtiũĩ ũguo na tũkwenda ona acio angĩ menja mamenye nĩ twambĩrĩirie mwako gũkũ na nĩ mwako twakaga. Mũreke tuoe ndagĩka ikũmi tu, ndagĩka ikũmi tu, ndagĩka ikũmi tu tũke nĩgetha tũrehe bricks na arĩa nao maratũthikĩria nao matũikĩrie bricks na pay bill ũmĩkĩre harĩa tigana na kĩrĩkanĩro rĩu. Wĩkĩre pay bill harĩa Mũgeni ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ wa ũmũthĩ? Tũthuraga o mũgeni o kiumia o kiumia akarũgama haha onawe ũratũigua ũngĩigua nĩ ũkwenda kũnyitĩra tũgũtue mũgeni onawe nĩgetha ũke ũtwakithie nyũmba ĩrĩa. Who is the guest today? Akĩrĩ haha. The guest today. The guest. Ũrĩa ũroka e mũgeni ũmũthĩ moke haha na ithuĩ twagĩtwo twathĩke na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩathĩ. O wĩ mũgeni? Ah, kĩrũgame haha. Mũrĩega kanitha? Ũmũthĩ nĩguo tũrarehe ihiga rĩa gwaka na nĩ ũndũ wa mathaa twĩna tũrĩ ageni atatũ na rĩu mũndũ ũrĩa ũkũ preside ũhoro ũcio kana ũgũtongoria ũhoro ũcio etagwo ithe wa Cikũ na nĩwe ũyũ nĩgetha tũthiĩ haraka. Okay, thank you muno. Tũgũthiĩ ona hinya nĩ ũndũ wa mathaa mau twaheo. Tagwo Ngũgĩ na tũkwambĩrĩria na itanamba kuga mũgeni nyambe ndarĩrie ũhoro wa bricks ici tũrarehe nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ mũkuona Bwana Charles nĩ twekĩrire clusters na clusters icio twaigire atĩ nĩ cia kuga is a long term, is a long term thing. Nĩ kuga atĩ mweri 16 November nĩguo twĩna harambee itũ na iguo twarĩka nĩguo tũkarehe indo citũ ciothe na nĩ mũkuona ĩrĩa ĩretwo platinum nĩ 300,000 and above. Gold nayo ĩrathiĩ 100,000 to 300,000 na wahota ona gũkĩria no ũkĩrie na hau mbere. Silver nayo ĩgathiĩ 50,000 to 100,000 na ya mũico nĩ bronze. Rĩu we ũikarĩte o hau ũkĩmenye nĩ ha ngwenda kũiganĩra, nĩ ha ngũigua njiganĩire nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩgetha maũndũ macio othe makinyanĩre tũraiga nĩ tũgũkorwo na short term ya kuona atĩ mũbango ũrĩa twĩnaguo wa gwaka harĩa kĩanda atĩ ndũkũrũgama. Koguo na mbeca iria mũgũtũhe ũmũthĩ, mbeca iria tũkũruta ũmũthĩ, mbeca iria ũthondekete nĩ ũkĩte na ihiga rĩaku kuma kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩgũka nĩ tũgũkorwo agĩthani kĩu nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani na nĩ ũndũ wa goci wa rĩtwa rĩake. Tũkĩambĩrĩria na Mr. Cairo. Mr. Cairo egwĩtia mũtaa wa St. Francis, koguo makĩrũgame tafadhali St. Francis moke na nĩgetha twĩke ũguo. Mũrehe ihiga rĩanyu tafadhali na twĩkange haraka. Bethi ũtongoretie mũtũ ũcio tafadhali ũkai. Mũndũ wĩna ciake thimũ-inĩ paybill nĩ weyo 8048 and 00. St. Francis mekuo kana matirĩ kuo? St. Francis Bethi Bethi nĩ anyonia ciake aruta 10,000 Kenya shillings. Makofi kwake tafadhali. Thank you muno. Ihiga rĩake nĩ arehe ona nuthu tũtirarega. 2,000 makofi tafadhali. Bethi nake nĩ arehe ihiga rĩake. Ũyũ nake nĩ Bwana Ndonya. Ĩĩ nĩ rĩega ihiga rĩu rĩekĩrwo na rĩongererwo. St. Francis, thank you Philip, thank you my dear, thank you very much. Nĩ twathira. Haya, next 10,000 kwa mũtungatĩri area dini witũ. Makofi kwake tafadhali. Okay, nderwo njiĩre ici na no ngwĩteng'era. Thank you. Nĩ ihiga rigima na nĩ rĩkinyanĩru. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300,000 guku mwingi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri nĩ gũthiĩ rĩu na twĩna special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Mr. Mwangi. Hey. Surprise, surprise. Rogiri, Bikoli, Fara, nginya ngano nĩ mũragethire. Nginya ngano nĩ tũragethire mwana gĩthingithia. Pia o ta ũrĩa twerete customer aitũ nĩ atĩ twaruta ngano nĩ tũgwĩkĩra rũgiri na bara na beacons ciothe na nĩguo tũgĩkĩte. Arĩa magũrĩte nĩ thengio mũno na arĩa matenyitĩire kanyamũ kega gũkũ Bahati Greens tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ũkaigwatĩre Bahati Greens with Hiso Property. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hiso Properties, a culture of trust. Kula kitu dry ama wet unapata inajaza mdomo sana. Lakini ukipata kitu ya supu ukachapa ile kasimo inaitwa utonji. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25 year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people for better. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko ma